many things against us, I want to tell them that they have nothing to fear. There is no room. There is nothing. There is no room for vengeance. There is no room for looking back. We are looking into the future. I am acutely aware that our country is at a stage where we need all hands on deck to move it forward. We do not have the luxury to look back. We do not have the luxury to point fingers. We do not have the luxury to apportion blame. We must close ranks and work together for a functioning, democratic, prosperous Kenya. I want to thank the members of my team, starting with my wife and family. And many other prayer warriors in Kenya. And I want to confess that I have been prayed into victory. It is not our effort. And my team knows. We were working against the odds, many odds at that. But I must confess that it is God who brought us this victory. I do not want to mention the many people, many friends who have been part and parcel of this journey. Many people have paid huge sacrifices for us to get here. I want to promise them that their sacrifice will not be in vain. I and my team and I will work very hard to make sure that we don't let the sacrifices made by many Kenyans, we don't let them down. I am very confident that this country will come together and we can move forward as one united, democratic, and prosperous country. I want to ask our religious leaders from across Kenya to pray for us and to pray for the unity and prosperity of our country. I will not want to say more than that because I will be making other statements in the course of time. But let me say to all of you, thank you very much for being here this evening to witness this very historic, democratic occasion that moves our country to the next level. And let me thank my very able deputy, Rigathi Gachagua, for the sacrifice and the commitment he has demonstrated and the hard work he has put in, together with all our teams, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, JB Mũthure, Mr. Mũthure, Amazon Kingi, and all. Let me not go down that route because I will disappoint some people, because that list is very long, especially the men and women, members of parliament who were elected with us in Jubilee,
and they have paid a heavy price for us to get here. Ladies and gentlemen, waheshimiwa, let me say I owe you. You are great people. The sacrifices you made, withstanding the many incidences of blackmail and threats, I want to tell you, you have earned your place in the history of Kenya, because today we're going to form a government together to serve the people of Kenya. So with those many remarks, let me say to all the people of Kenya, I give you my word that I will work hard to make sure that this nation moves to the next level, is united and is prosperous. Asanteni sana. Eo ni ndumiriri ya President Mũthure William Samoei Ruto thutha wa kwamukira maimire kana thutha wa kwanĩrĩrwo nĩ munene wa kana mũtongoria uria tugiwa muikarĩri gĩtĩ wa commission ya ithurano na mihaka gũkũ bũrũri-inĩ Wafula Chebukati muthenya wa ira. Hano tugutiria mohoro maitu na njira nguhĩ maithaa rĩrĩ nyambe thome ndũmĩrĩri cigano na nĩgetha cokererie na ngathĩti na nĩguo na mũndũ gĩtwo Mungai wa Kĩrũkwe kũrĩa Matangi Mũrera. Asante sana Samuel Mwai, Ngai agũtũre Ngai. Mũndũ gĩtwo Riz Pasaris nĩ ndakuona raiga nĩ ũhoro mũnene ma. Sami Njũgũna ndakuona uria rauga. Haya mũndũ gĩtwo Dominic nĩ ndakuona uria ranjĩra thengiũ mũno na Ngai wa muoya mũrathime. Ruth Shiko nĩ getheka mũno Gĩkĩrũgũya nĩ ndakuona uria rauga. Mũndũ gĩtwo Gĩthĩnji Chege nĩ ndakuona raiga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Jackson Igeyo nayo rega hĩndĩ ciothe. Mũndũ ngĩraiga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe nĩ mũndũ gĩtwo Victor Chege ona wa Jawa Ikonya noguo urauga. Na mũndũ gĩtwo Samuel Maina Mwasi geithĩka mũno. Martha Maina geithĩka mũno na tũrĩ na thayũ na tũrĩ Ngai mũnene. Mũndũ gĩtwo Joe Modia nĩ ndakuona uraiga we mũkenu. Mũndũ gĩtwo Steve Waiga John nake noguo arauga. Mũndũ gĩtwo Charity Jerry kuma Maua Stelina J ndono ũrĩa ũroria icio nĩ tũgũcokia thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Na mũndũ gĩtwo Ashley Nyandia onawe nĩ ndakuona. Mũndũ ngĩkwenda gũthoma ndũmĩrĩri yake nĩ mũndũ gĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri Dailies geithĩka mũno. Mwalimu Eston mũndũ gĩtwo Dr Paul Kĩbico na Dr Paul Kĩbico hĩndĩ urauga atĩ hehe andũ a Kenya rĩu mũndũ akanjia gũcenjia muonere wa maundu na murorere wa maundu na mwikire wa maundu ni undu ungikorwo gibatara maumirira matiganite ni gukorwo ngirikira thiini wa ndumiriri wa ndumira mundu gwitwo Dr Paul kana Professor Paul Kĩbico. Mundu gwitwo Njoka wa Gĩthũngũri Dailies ranjira ngũgeithĩria andũ maratwĩrorera haria TV nĩ mekĩrĩirwo haria Elite Barber Shop matongoretio nĩ Anto Sylvia na Kim Bazu. Haya Mrs Maringa wĩkũria kũndũ gũgwĩtwo Kitale geithĩka mũno uranjira rĩmwe nĩ mũreharĩria gũcoka thukuru tondu gĩthurano kĩrathirire. Jerry Eunice geithĩka na ũgeithirie mũndũ gwĩtwo Tafi na mamu wanyu na mama wanyu othe. Na mũndũ gwĩtwo Timothy Mũrage wĩ haria Nyahururu kanjĩra asante sana nĩ wakena nake kanjĩra Ngai nĩ mũnene wa Gĩthĩnji. Ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Reverend Saitoti. Reke nginya hau nĩgetha Kamau ageithie andũ maigana ona tucokererie na marĩa marĩ magathĩti-inĩ. Haya ngwajia na Zack Maina kũrĩa Juja nĩ aratugeithia na kuga ndũmĩrĩri yake nĩ ithuothe tũrahotanire rĩu tũriganĩrwo mwena ũrĩa mũndũ ararĩ twake bũrũri. Nĩ message ya Zack Maina kuma Juja. Ucoge nĩ mũndũ gwĩtwo Charles Warahoka ranjĩra ngũgeithie akauga rĩu andũ nĩ macoke mawĩra-inĩ bũrũri witũ ũthiĩ na mbere na mũkĩgĩa na kiumia kana mũthenya mũrathime. Mũrĩega Kamau na Njoroge? Tũrĩega mũno. Gũkũ Rironi Limuru twĩ hamwe na ihoya rĩakwa nĩ andũ maige thayũ tondu mũtongoria ũrĩa ũrahotanire nĩ mũtongoria witũ ithuothe. Ithuĩ tũrĩ ta community we serve under thirikari ĩrĩa ĩkuo. God bless Kenya. Ũyũ atagwo Mũnyua wa Emba. Haya Mr Jagon arauga atĩrĩrĩ arenda gũcokia ngatho kũrĩ media nĩ ũndũ wa kũruta wĩra ũcio ĩrarutire ihinda-inĩ rĩu rĩa ithurano. Imagine mathaa maingĩ
andu marakoragwo studio na kumira mari acerere ni murarutire wira mwega Ngai amurathime na mugena muthenya mwega ucio ni Mr Jagon mwalimu Eston kuma moya kwa boga Kirinyaga arauga tuned thayo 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 toguo niguo tukuhoya andu othe mathingatirie thayo mundu haria hothe ari twiragwo ungihata hakunja tu tukahate ha mundu ucio ngihate o hakunja we uranji ndorera bururi no uthere wothe tugucokereria na mara mari ngathitini. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Ewe ni we ngiri thano thukuma na ihinda rigana atia we ndiakwirwo na itina igana riu kari uri mwathani ni gutukanio na wendo kingoro gitihotanaga we ndico we wira gukuruta ndenda no kuria matumbĩ na snacks managi tukaiyũrĩrĩria ũguo ni makundurukia shaitani mwathani angi magacokerera kanitha ukinderie kwa Ngai na magũrũ merĩ ground ikiri sawa uteti naguo ukarika kamango we mĩciĩ igatiganĩrio mambo ya siasa staki tena campaign ke staki mĩciĩ nĩ ndogo o muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inooro TV. nikiureka guku si nturuliza ndakuria nikiureka guku mishi Goria kiuria oria urutaga wira uriku ndireciria tesaragie guthukia mibango ya uhiki wa ndegwa mena waseke we tiga kuhenania The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraogurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikara na ithuĩ o haria hothe uri riu arĩ thaa imwe tigarĩtie ndagĩka 18 ũguo nĩ kahinda kega muno ga guthie maria marĩ ngathĩti-inĩ na Kamau ndona wanyita ngathĩti ya The Standard nĩyo tũkwanjia nayo na yekĩra mbica ya Dr. William Ruto na yandĩka na ndemwa nene Ruto the 5th ya last week Friday orĩtie who will be the 5th aja ni nyoneku aja ni heane na the 5th ni Dr. William Kipchirchir Samoei Ruto na arageire kura milioni 7 ngirigana rimwe rĩa 76 na igana rimwe rĩa 41 iria ciranĩrĩirwo ira hwaĩ-inĩ thinacara na ndagĩka 5 ni chairman wa IBC Wafula Chebukati niguo arahotire uria maracindanĩte nake muno ũgwĩtwo Raila Odinga na kura 233 na igana rimwe rĩa 91 na githurano gĩkĩ kuratuĩka nĩ marakuhanĩrĩirie muno rĩu rĩ Ruto niwe ũgũtuĩka president wa gatano wa Kenya gũtagĩa cira na hihi ũrĩa igoti rĩgagĩtua nĩ tũkuona ndeto icio twathiĩ Daily Nation na rĩu ekuoya matamu ma ũtongoria kuma kwĩ mũndũ ũrĩa mahĩtanĩtie nake wĩtagwo Uhuru Kenyatta arĩkia kwanĩrĩrwo na negero certificate he ciugo raririe ciugo cia bata muno ngathĩti ĩroire na nĩ ciĩkĩrĩte haha atĩ maitho maitũ marorete rũciũ maitho maitũ marorete matukũ maroka tutire na mahinda ma kurora na gũkũ thutha kũrĩa tũraumire bũrũri witũ ũrabatara moko mothe nĩgetha ũthiĩ na mbere tutire Njoroge na mahinda ma kuorotana na makuga we nĩ ũrekire mahĩtia na we ũtariĩ na we ũhana kĩrĩa kĩrabatarania rĩu kũringana na mĩario yake nĩ andũ gũcoka hamwe nĩ andũ gũkorwo me kĩndũ kĩmwe nĩgetha Kenya itũ ĩthiĩ na mbere nĩga kwamba kuga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo
Ruto agĩa milioni 7,176 Raila 6.9 million mũndũ gwĩtwo George Wajakoya ararĩ na kura ĩngĩ na ĩngĩ 61,000 na 969 nake Waihiga Mwaure ũrĩa ararĩ na kĩama kĩa Ngano George Wajakoya ararĩ na kĩama gĩtagwo Roots Party ararikirie wa gatatũ na nake ũrĩa ararikirie arĩ wa kana nĩ mũndũ ũgwĩtwo David Waihiga Mwaure wa kĩama kĩa Ngano arĩ na kura 31,987 ciarwo tũgĩthi page ciarwo gĩ percentage William Ruto ararĩ na 50.49%. Yes. Raila Odinga aragĩa 48.85%. Wajakoya aragĩa 0.44% na Waihiga Mwaure aragĩa 0.23%. Tuthie page 2 na maundu mamothe nimo mekirirwo ngatheti muthenya wa muthenya mwiroreri wa Inoro TV kwekeria uhoro wa maimirira mau ma githurano na githurano kirahanaga na tukamba turore nginya maundu maria Kenya Kwanza iriire andu no haria haramba gutari kuratika mundu gwitwo William Ruto na nturona andu ingi magi celebrate makiria haria kuria arumiriri ake magaka kia UDA marabangite nyumba ya hagukungwira mari othe ni haria nyumba-ini kana kuria Catholic University of Eastern Africa kuratika rita rĩake rĩa mbere ni ahota mungethaniri wake uria ukoretwo akirura giti kiu maita matano na aramera akiaria oira ne araigire to all the people of Kenya I give you my word that I work to make sure that this nation moves to the next level is united and it's prosperous ate bururi witu ni uguthie na mbere na ni egutwara bururi o handu hangi kuma hari ori thaici na bururi ugakorwo wi wa kugacira haya riu ri he maundu maria maratwiragira magika campaign na gatheti ino nirageria guturirikania ni ciraniro iriku Kenya Kwanza irereire muingi hoka ni uhoro wigie urimi na irio ni matwirire ati nime gutigirira ni maiga shiringi bilioni 250 kwa miaka 5 kwambĩrĩria mwaka wa 2023 ile cia kwarahura urimi nimeguteithĩrĩria arimi aria mari mahinyererekeire makinya o milioni 2 nigetha mahurane na unyihu wa irio na tukorwo na irio nyingi kwina andu ta milioni 2 uguo ni arimi no ni makoma mahinyererekeire rege ni uhoro wigie bataraitha uhoro wigie mbegu uhoro wigie gwa kurima andu acio Kenya Kwanza eruga ni kumateithĩrĩria gutigĩrĩra ati ni marima irio tukuhuna kana tukuigania ni tuki uhoro wa nyumba na uikaro maroiga ati kana matwirire ati uhoro wigie housing and settlement araigaga no mende kugia na kana mareranagira matwiriire ati magatuhe nyumba makiria ma 250 iria igukorwo o mwaka kugerera unyitaniri wa andu kiumbe na thirikari na undu ucio ngi ni gukorwo ati nimegutigirira ati nyumba cia andu aria makombagirwo nigetha make nyumba niyo mortgage kana mubango uria wa kwigira nyumba yaku kugerera loan kana kuriha ihinda iraya ya mortgage ni gukinyia 1 million na gucoke gukorwo na settlement fund iria gutigirira ati he migunda ikoragwo itaikairo itari ya thirikari itari andu makoma maikarite kana migunda ikarite uguo idle ati nimekugura migunda eka 1 milioni 1 iria ikuheo andu aria matari migunda landless people families nimekuheo ni thirikari ni kugura migunda iria takoragwo na andu kana iria taikaragwo ni andu kana iria ikarite uguo idle mahe andu milioni 1 migunda na gwa guikara haya hoko horo wa barabara Kenya Kwanza ni yaugire ni kurikia barabara ciothe iria irathi na mbere gwakwo koguo gutire barabara ati yakitwe tarikite megutiganiria ni maugire barabara ciothe iria irakagwo ni mekurikia guciaka nimeranire ni megwaka bara njeru ya kilomita 700 iria ikuma Isiolo ithie Kula yume Mawe ithie kundu gitagwo Modogashe ginya Samatar Wajia Kutulo Elwak ginya kundu kuretwo Ramu uhoro wigie wathani maugire ni megutigira mawira mothe maria gigatiba mafati gukorwo makirutwo ni magavana ni manengerwo magavana kwa ihinda rĩa mĩeri 6 tondu kuri mawira mamwe makona thirikari nene na mafati gukorwo makirutwo ni governor kana mafati gukorwo mari thini wa counties kuringana na gatiba riu kwa mĩeri 6 wona mehitithio ni maugite mawira macio mothe meguthi moko-ini ma governors ni maugira ni megwikira hinya wabici ya munene wa watho niwe Attorney General ikorwo na mayo ikorwo na hinya wa kuruta wira uria wi wayo undu ucio ngi ni uriku ni gutigirira ati ni marora mathina na mirigo uria ukoragwo kuitwo ni ruhonge rwa magoti guku bururi-ini na kahinda-ini ka mieri 3 ya mbere ni maugire ni megwikira hinya uhoro wigie kurora uria borithi mararuta wira na gucoke kugia na wabici
ina riri wabici ya mundu wetagwo ombudsman iria wira wayo muno gukorwo ni kurora uria youth iratiritwo ni borithi kana kurangira ihoto cia andu ethi. Kwa ihinda ria thikũ 7 marikia kuhitithio ni merire a Kenya ati ni magacokia wira majaji maria mothe mamurirwo ni Judicial Service Commission makorwo makiruta wira igoti-ini ria gucokia cira riko na matiaheirwo wira. Ni kuririkana horo cio kwi majaji meho ni mahitukirio ni JSC no matire maigira wabici. Kenya Kwanza maugire kwa ihinda ria thikũ 7 maigira majaji acio mekorwo me wira. Undu ucio ngi nimeguthondeka tribunal kana ruhonge mwanya rwa mwanya rwa rukorwo kirora andu aria makorotwo ihoto ciao ciagararitwo na amwe makaga tucaragia nginya kuria mathire na matimenyeka kuria mari. Turi hau ha wathani Kenya Kwanza ni yaugire atiriri ni muri menyaga na ni muri hotaga gukorwo ko predict ni kumenya predictable ni kindu urimenyaga ati ihinda rina rikirehanaga ona uhoro wigie mbeca iria cionganio cia igoti iria cirithiaga gwi thirikari cia county ri ni muri hota gukorwo mukimenya hindi iria ciroka ti guikaraga uguo nduma-ini mutakumenya kana mbeca ni iroka gwa thirikari cia county. Ni tukihoro wa ICT and creative economy. Kurati katiriri ni meguthondeka fiber optic nino ya kurehe mtandao kugerera makebo irutire ya wifi yani ni ria gutigira ati ni kwagia na connectivity ati hauja no gutonyio geikirira ni megutigira ni kwa mathondeka kana meguthondeka kilomita 100,000 nigetha yuke matura-ini ithie county ciothe ithie icagi-ini ithie macukuru-ini ithie micini ya andu na makire ma biashara 24,000 cikorwo cire na cinyitithanitio na horo cio wa internet. Thina mbere tugithie ningire megucoka mathondeke kindu kiretwo Africa Regional Hub no twari horo wa thukuru ni gucoka twaro nginya mathukuru no wagweta na kiria na businesses ni undu ucio ngine megucoka mathondeke kindu kiretwo Africa Regional Hub and promote development of software for export nginya guthondeka indo turiendagia turithondeka nginya software ingihuthirwo thimu-ini na ma computer-ini tukendia. Haya tuthi na mbere uhoro wigie atumia. Kenya Kwanza ni matwirire maika campaign ati watho ria wa 2/3 ati atumia marieri mundurume omwe arume marieri mutumia omwe ni moigire wona maigira kwa ihinda ria mwaka omwe ni mekorwo mahingitie watho ucio hari iturwa cia guthurwo na iturwa cia andu kwamurwo kuria wira-ini wa muingi mwaka omwe ugithira watho ucio maugira ni gukorwo ukiruta wira. Ni maugire ati thirikari yao igakorwo iri na atumia ministers nuthu. Thirikari ubago ni ministers igana matigire ukira 22 koguo 50% ya 22 ni andu 11 koguo ni maugire ati nuthu ya ma ministers thirikari-ini makorwo mari atumia. Kuri andu marutaga wira ruraya kana makoragwo nja ya Kenya andu acio ni mabatie gukorwo makigitirwo ni thirikari na Kenya Kwanza ni yaugire ni kuruta wira ucio. Hakinya ni uhoro wigie kwendia indo na muno mugunda ndungiendia mugunda mutumia waku atetikirite igana kwa igana watho ucio ni ukarutirio mutumia agikorwo na nganja kana na kaiga agacoka agiga no kai agikira bati githaka kiu ndungiendia ni tuke kwi biashara nini na nene maugire atia nimekuheana ciringi bilioni 50 o mwaka cia guteithiriria biashara ici nini nigetha cikoragwo ati no cikinyire credit kana no ciote gukinyira ngombo na njira huthu. Ni maugire ati matauni-ini maitu ni gukurutwo barabara imwe o tauni iria igukura kihuthirwo ni andu 50 kuhuraga biashara ciao kana tiguo hau arauga niguo. Haya nimekuongerera kanyamu karia mundu athukumaga mundu wa gikiro gia thi muri biashara wa thi at least mbeca iria athukumaga ri ciongerereke o muthenya na ciringi 200. Nimagura nimekwanjiriria kindu kiretwo MSME Business Development Center o thini wa gikirio gia kura kia MCA. Ni tuke ugitiri kure gwa borithi nigo guthondekwo kigina kiritagwo Contributory Benevolent Fund for Families of Fallen and Terminally Ill Officers. Atia maafitha aria maiko mari arwaru kana ikurora mirimu ire tahonagwo ni ko mirimu itahonagwo ringi ta cancer uguo gakoro ni condition mudo tangieherera ri family cia nyune ire heagwo cia maafitha acio borithi mari heo kindu gia kuhota kumatiririra iri acio marwarite
nä kå rä andå magäkuaga me wä ra-inä na må no borithi no akue wä ra-inä angä gakue wä ra-inä rä nä må he kä ndå kä retwo insurance cover thirikari-inä ya Kenya Kwanza. Maabitha a gikiro gia thi kana tumitaga riri ni kuria gwa borithi ni gwa ikiro ni kwa mahiga borithi uria tari na madaraka manene na turari horo wa madaraka makuma sergeant gucoka na thiri akinya miaka 50 ri arirekagwa arute kuria aimite kana arutire wira kuria county area aumite nigetha ikimuhutha huthirie nginya kirita ya ritaire hakuina kwa mucii ni matwirire maingira ni makarora mishara ya borithi mishara ya thigari ni kaberegenywo na yongererwo ni Kenya Kwanza. Githomo ni kuriha arimu pay for in service teachers training hidiria arimu marathi na mbere na kuruta wira uthi ugongerere githomo ri kana itaru kuratika no nginya mathome no he mutaratara urehetwo wa arimu guthoma nigetha maingire mahote kumenya CBC ri ikurihwo ni thirikari ya Kenya Kwanza mehitithio. Ni tukoragwo na unyihu wa arutani goko bururi-ini undu uria maugire mekurora kwa hinda ria miaka 2 wona maingira magerie kunyihanyihia thina ucio wa gukorwo ati arimu aria mandikitwo ni anini ukiringithania na ciana iria cia cukuru cia muingi. Mutaratara uria ukoragwo kwa githomo tha iciugaga nigetha uthie gikiro kia kuma githomo ngo ni basic uthie secondary kana tertiary mundu ni kigerio ekaga riu to nginya uguo ni gukororwo njira ingi ingituma kaima gikiro iki wathie gikiro kiria kingi. Tugithoma university ni tuoyaga roni ruria rwitagwo rwa HELB tugithoma thukuru ici cia tertiary ona kuno tuoyaga kindu nigetha tuhote guthoma riu icio ciothe ri HELB TVET na University Funding Board maugire cigutwika kindu kimwe kiria kiritagwo National Skill and Funding Council. Ukaheo mbeca ti tondu we university kana tondu college guothe kuria guothe uri thomaga na kiria urathomera ri ti ati ugakoragwo ati wabatara ati wathi university urathie kwa HELB wathie kwa kiria urathie kwa TVET asha ciothe igukorwo ci ruhongeni rumwe rwa thirikari uri dispersaga mbeca icio hamwe. Guthoma ni guthoma nginya university igana kwa igana 100% ni mego tuhotiria githomo kiu ni mekuongerera mbeca cietagwo cia research na gukuria institutions kuma mbeca iria maheagwo 0.8% kuringana na utonga uria tuonaga o mwaka cikinyere 2%. Ni mekuongerera mbeca iria iheagwo ciana ni iria iheagwo irio cia thukuru. Double the amount of money allocated to the school feeding program. Akorwo mwana ataragirwo ciringi 50 cioke ciringi 100. Hai horo wa gima wa mwiri ha niho ona ni ngwenda guthikiriria muno tondu riri kuratika ni gukona fully publicly financed primary health care. Ugo ni kuga atia? Ni kuga atiriri ati primary health care ni haria thia thibitari warwara haria wambaga guthie ri health care primary ni kuri ngibataraga referral na kina iyo primary ri iko ni fully publicly funded finance ati ndirari ha thibitari guthie hau kaundu kau rutai ko heno ndu ngira batara kuongererwo heno ndu maroiga waigie kandi no ya NHIF no ginyagia ithuothe bururi mugima tukorwo turi members a National Hospital Insurance Fund. Na ni o muhaka maraiga thirikari ya Ruto yehitithio yehitithio gugatuika ati mundu wothe no nginyagia akoragwo na NHIF card na no igutuika kugia na NHIF niguo he kindu ririhaga nigetha ati ungirwara ni guguteithia. Niguo gwakwo thibitari 6 cia gikiro kia level 6 thibitari njeru ya jio kuma thi nginya ireke thibitari 6 cia level 6 guothe bururi-ini. Andu aria niguo kwamba kwandikwo andu 20,000 na aria megukorwo magitwo healthcare workers. Niguo coka ukiena electronic health records tiguthio kandikirwo kandi ndira watithia haria wandikirwo kandi acaru kandi ni iguthira urithiaga ugukugia na kindu kiretwo electronic health records ati ugathia ati ungithie ukin kama ni ukumenya ona ngo ni thitari ko wathie information ya kama no ikorwo ndagitari ungi no wa access. Mbeca cia ugima wa mwiri ihindene riri cikoragwo ciri gicunje kia 4% kia budget itu no thirikari ya Kenya Kwanza marauga ni meguciongerera ciume 4% nginya 15% kwa o mwaka. Ha tugithie page 3 Ruto arauga ndakerihiria maria mothe ekitwo na ndora makoretwo handu makoretwo makimwagagia niguo arauga arauga ndakoretwo na rugendo ruhuthu no we ndakerihiria. Ni aracokeria ngatho uria maracindanaga nake niwe Raila Odinga aramwita worthy competitor
nĩ tondũ wa gwĩka kambĩni ya issues nona maũndũ maya twathoma andũ magĩtwĩrĩra mao marekire kambĩni cia mũthemba ũcio agacokeria Raila ngatho nĩ tondũ wa kambĩni njega na ĩrarĩ ya issues kana maũndũ marĩa marahutia Mũkenya. Oho no aracokeria ngatho chairman wa IEBC Wafula Chebukati nĩ wĩra ũrĩa ararutire nginya mũthĩinĩ aramwanĩrĩra gũkorwo nĩwe president Mũthure na arakiuga ũhotani ũyũ nĩ witũ ithuothe andũ a Kenya. Ruto said there were people who might be wondering what would happen to those who had done many things. Na wekero tudhurufi andũ cio maramwĩkĩte maũndũ moru maingĩ moru rĩ to him and his allies when arũmĩrĩri ake arĩa mamũkuhĩrĩirie rĩ ekũmeka atĩa nĩ atĩa megwĩkwo arameririe atĩrĩrĩ he assured them that there was no time for vengeance or looking back. Ara digitira ngĩmarora acha ara digitira hendo reke araigire digitira ngĩmarora atĩ na kwĩreheria araugire our eyes are on the future turorete rũciũ waira nĩ ũrathirire. Tuthie page 4 iratwĩra ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Baba iratwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gatano Raila kũhotwo rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrorio rĩ is it a dream deferred again nĩ kĩroto gĩake gĩa gũtuĩka president wa Kenya gĩatindĩkwo ningĩ na hau mbere tondũ ndarĩ araheana mwerekera wa kũrĩa kũrora kũringana na ũrĩa ngathĩti ĩrauga even as he is headed to the opposition for the umpteenth time atĩ na ndũgeta gũtara rĩita rĩa kaigana Raila Odinga rĩu ningĩ aikio mwena wa gũkorwo atĩ nĩwe mũtongoria kana mũnene wa mũng'ethanĩro. Haya ũgĩthiĩ page 6 nĩ ũhoro wĩgiĩ Wafula Chebukati chairman wa IEBC ndaiguire uga atĩ ndarĩ gĩthurano kĩngĩ gwĩkithia ngwĩciria nĩ tamu yake nĩ irathira no kaĩ ngathĩti ĩrauga ndĩnathira wega bitter end tondũ nĩ arendire gũthinĩkanio kũrĩa Bomas of Kenya nĩ arendire gũtharĩkĩrwo na gũthinĩkanio kũrĩa Bomas of Kenya hĩndĩ ĩrĩa arakĩanagĩrĩra moimĩrĩra maya ma gĩturwa gĩa president na tũreroha ngaya ciranjĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa senator wa Narok Ledama Olekina na chief agent wa Azimio la Umoja uretwo Kanchori marathire harĩa diocese-inĩ harĩa Chebukati na anene angĩ IEBC ta Hussein Majani Boya Molu na Abdigulie maraikarĩte hĩndĩ nĩguo ngahĩha cirambĩrĩirie. Kuratuĩka ona mũndũ gwĩtwo Ruto atangathwo ta president Mũthure nĩ kũragĩire ngahĩha na ngũĩ kũrĩa mwena wa Kisumu na kuratuĩka protest erupted in Kisumu kũranjĩrĩti andũ maratirite kuma Keina to marĩ na mwĩhoko atĩ mũndũ ũrĩa gũkorwo agĩcagũrwo kana agĩtuĩka president Mũthure nĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga no gwaharaga kũhandĩka ũguo rĩ residents mararĩ handũ etagwo Kondele na other suburbs na maranjĩtie rũcinĩ tene. Haya kũrĩa Migori aikari mwena ũcio nĩ marahingĩte barabara na marakia mĩaki ya kuonania kwaga kũiganĩra na maumĩrĩra macio. No, unlike in the past, protests which were marked by heavy police presence and brutality, the situation was different. Irari. Hĩndĩ gũkoragwo na ngahĩha ta icio rĩ borithi nĩ mokaga na kumbe borithi moka rĩ nĩo matũmaga ngahĩha icio ciongerereke kana escalate ira borithi matinamarĩria matinathi kũndũ. Karatathi namba 7 turerwo commissioners ana IEBC nĩ marareganire na moimĩrĩra marĩa maranĩrĩirwo nĩ chairman Wafula Chebukati mũthenya wa ira na maraumũrũrũka kuma Bomas of Kenya na maragĩthiĩ kwarĩria andĩki a mohoro mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi. Commissioners aya ana marauga atĩ mũtaratara wothe wa ũtari wa kura urari na gathina na nikio maraumũrũrũkire kũu Bomas of Kenya na nĩyo Francis Waderi Justus Nyangaya Irene Masit ucio ũngĩ wa kana no for the IEBC vice chairperson alongside commissioners hena vice chair hena Francis Waderi Justus Nyangaya na Irene Masit na uyo vice chair ogwetwo Juliana Cherera one vice chair marareganire na moimĩrĩra macio maranĩrĩirwo Maraiga as IEBC commissioners we have done a good job but some things we need to be put correctly. We were part of the team at the Bomas of Kenya for the final presidential tallying process, but we cannot take ownership of the results that will be announced. Ogo nĩ kuga atĩa? Turari ho nĩ turaga kura ici kũrĩa Bomas of Kenya na turari ho mũtaratara ũcio wothe ũgĩkĩka no tũtingĩhota kwĩrwo tũtingĩhota gũkuithio mũrigo wa maimĩrĩra macio. Okay.
haya rä u tå rakärwo haha atä rä rä watho wa bå rå ri nä wä tä kä rä tie må ndå å kå igua ndaiganä na moimä rä ra ma gä thurano athiä igoti-inä itå gä ru rä a Supreme akambä ke cira kuo watho nä wä tä kä rä tie må ndå å kå igua ndaiganä no korwo rä ngä nä må Kenya wa kawaida no korwo nä kä ama no korwo nä må hå ranä ri wa gä turwa å kå igua ndanaiganä ra biå biå na moimä rä ra mayarä nä mwä tä kä rie gå thiä igoti-inä akambä ke cira kuo. Haya ni maroririo kiuria maroria atiriri no korwo hihi murenda gutwira ati maimirira mau marari mathoge maraiga ati matikwenda kuria ciuria haya maraigire tutigukora kana gucokia ciuria tuka kuheana na ndumiriri mekuheana kaida gatari kuraya tuone mbica cie page 10 na page 11 cia andu magikungwira uhotani wa muthenya wa ira kundu gutiganite na ria angi makiri na uregani wao na makiria kora tikara marareganaga na uhoro cio ri ni andu Azimio ta kuria kibira ni turona mbica ya kundu kurakirio mwaki andu makinegena makiregana na moimirira macio maria maranirirwo ni uria muhe hinya ni watho wa na niwe IBC kwina mbica ngi hau ya ngeni andu mena karedio ni uramona hau ni kuria kundu gitagwo Kionganyo kuria Kisii na nona gwa mathikirie na radio maigua tu maimirira moka ri nona ria maracokire ringi gukungwira maigereire hurubaro mutwe na nä å hå thå marathikärä rä Egesa FM mathikärä Egesa FM ona å ngä rora rä å ngä rora gaka twambatagio å guo gagå tiuni rä kahutä tie kä rä a ya Egesa baithe nä må tambo wa Egesa marathikä rä macoka marakiumä ra na hurumbarå gå kena gä keno kä nene må no thutha wa ruto kwanä ro hau kä anda nä kå rä a Sugoi nona må ndå wä na nduthi nona å rä a athondekete nduthi yake å guo akamä å mba nyeki kuria iguru na ikira bica cia Ruto agikungwira ungi nake ni ndara marahura kuria Githumo no Githumo uyu ni wa Azimio na ona ni gukena ni mukenu akiri na ndara makihura ni tondu wa thayo uria urari bururi-ini na moimira macio kana wira ucio muritu kurekerera kwa IBC icio ni bica cia gukirwo Hail Ruto the 5th celebrations music and dance after Kenyans receive final results. Nituthie page 13 tuone andu marari senators na riu ni matuika ma governors ni mambatira kiria riu ni matuika agwathana ni matuika agututongoria ni matuika agutua matua ma ukuria wa counties akire ngathiti ratariria atiriri ni watiga kuroraga andu ari angi riu ni woriroragwo riu ni woriroragwo ni tondu senator wira wake rari wa oversight no ureraga mundu no ureraga governor handu neka riu ri ni waneyo kigina ni aya maratikire governors kuma gutuika senator wa mbere ni Susan Kihika wa kuria Naikuru arari senator wa Naikuru riu ni arathurirwo gukorwo ari governor wa county ya Naikuru arari wa kurora na toguo woiga riu ni wa kurorwo twina Mutula Kilonzo Junior arari senator wa county etagwo Makueni riu niwe governor wa Makueni niguo riu ni wa kurorwo guko Nairobi ri kwina njambe gwitwo Johnson Sakaja arari senator aretaga super senator riu niwe governor kuria county ya Siaya kwina njamba igwitwo James Orengo Orengo arakoretwo senator wa Siaya tamu igere riu ni aracenjirie giti riu araikarire giti kia governor arari wa kurora uria governor ararutaga wira riu nake ni atuika wa kurora uria araruta wira kuria county ya Kiambu ri Paul Kimani wa Matangi ni urari senator na ni tamu igere riu ninge ni acoka Kiambu governor county ya Bungoma governor wa mbere wa county ya Bungoma gwitwo Kenneth Lusaka uri urari senator majority niguo speaker wa senate speaker wa senate ni arachokire ku arachika governor kuria county ya Murang'a Irungu Kang'ata arari senator wa Murang'a riu thaici niwe governor wa Murang'a haya nake mundu urari governor uratwikire senator ni mundu ugitwo Jackson Mandago uria ni arageretie kurarema Wambora ni arageretie kuranyitana kidogo ona mundu ugwitwo riri Hospital Jamong ucio arageretie gite gia teso koguo kia bunge kuranyitana kiatheka tuthie page 14 turore muthirio gwitwo Chebukati jabane yaruta wira eno araiga atiriri ni ndiraigua gitia na gikenera uria ndeka tondu mundu ria ungigoka thutha wakwa ni agakorwo arakora IBC irugamitie kiumbe
itengirwo ni unene wa thirikari. Tareke thome haha na githungu njoroge utaurire maitu ciugo cia bata muno. Chebukati said he was duty bound to announce results which reflected the will of the people. Chebukati araigire atiriri ni wira wake na wira uria koragwo anyuiriire muma ni wa gutigirira ati ni anirira maimirira maria maronania wendi wa muingi. Wendi wao wa muingi urenda ate ucio ni wira wake kwanirira. Actually wilo na nitaitua nituge ona ni itua ria muingi. Itua ria muingi. Itua ria Kenya. Yeah. Muingi wa Kenya andu aria aingi thiini wa bururi wa Kenya maroigire atia. Ona 2017 atigitwa rio wika no rikana hindi atigirwo na he commissioners meherire koguo ritirita ria mbere agitwanirira commissioners amwe kuona ati ta gutarathi ura mekwendaga o atigwo guo anirira na arutaga wira uria wi wake na niguo haha aroiga wira wake ni kwanirira itua ria muingi wa Kenya. Andu aria aingi maroiga ati akanirira uguo ucio ni wira wa Chebukati na arauga atiriri hindi ya githurano gia kanjirwo 2017 kiruko ni gatumire arore maundu na njira huthu na njira ingi na nikio ronire maundu maria mothe arekire tha ici aratigirire gutie kindu kirekwo na kuunja mau ithindo kura ciaku ni nini kana cigana iria ciothe ci haria itara witarire na tureterera thiku 7 na turonania na TV uria kurathie na mbere nginya ndagika ya muthia iria Dr. William Ruto aranirirwo kuro president Mũthure wa bururi wa Kenya. Undu uria wangenia haha no wega ngiugere ni ati Chebukati araniriire itua ria muingi wa Kenya na ni wira wake gwika uguo. No he uria wari mbere yake wetagwo he umwe wari mbere yake tiga Isaac Hassan riu cia nonge wetagwo Samuel Kivuito. Samuel Kivuito na ni mutigaire igaga atiriri iria atongoragia nyamwe etagwo ECK kana Electoral Commission of Kenya. Ona keimire uguo kwina mathina hindi kwina dispute ya 2007 elections nowe ni etikagira ni igaga ati maumirira ma hindi yo ma 2007 they were cooked no marugete matiari mo. Aya page 15 ni aromereri a kiama kia UDA na aromereri a president Mũthure William Ruto magikongwira kundu gutiganite thutha wa maumirira muthenya wa ira. Hena biche yao imwe mari kuria Nyali huko ni Mombasa magikongwira hotani ucio na biche yo ingine kuria Naikuru o andu magikongwira uhotani ucio ranirwo muthenya wa ira ni IBC. Aya tuthie tororete page enima gatheci ya ikirite maundu maruto tuthie page 20 page 20 ni rugano rwa mundu gwitwo ruraheano rwa mundu gwitwo Irungu Kang'ata hari umite sorry mundu gwitwo Irungu wa Kang'ata ni erega kuhotana giturwa kia Mzalendo Trust People's Shujaz Award hindi yari MP wa Kiharu todo ajiririe gutuika muteti mwaka wa 2022 ni miaka 20 miaka 20 no yamuona kanjura todo rio gutia kiri horo wa wadi kana gutia ri horo wa thirikari ici cia matura ari ke gutika kanjura aicoka ningi akirugama giti kia MP ya kundu gwitwo Kiharu akimatungatira tamu imwe ari ke tamu imwe agicoka ningi akirugama giti gia Senate akimatungatira tamu imwe aracoka arona ihi reke thia hau hange iga iguru kidogo arathurwo gukorwo ari governor wa county ya Murang'a governor wa keri Kang'ata aciario 1980 kogwe na miaka 42 aya magovernors aingi me 40 tigo guo kwaja he urondoria wina 34 urondoria munini muno ni 34 governor wa kundu gugwitwo Elgeyo Marakwet ogwo riu yuthi Wesley Rotich andu othe riu nio mari utongorene tiguo haya mundu gwitwo Kang'ata athomera cukuru wetagwo riri Vithuramji ku Murang'a town athomera ku kuma 1986 ginya 1993 agicoka agithie Thika High School agicoka agioka University ya Nairobi kuria athomeire watho ndatigeire hau guthoma ni acokete agathoma masters na aracoka ararikia PhD yake rutha iciaretwo Dr. Irungu Kang'ata Kenya ne maundu mamwe akoretwo igite augite atiriri kuma athurirwo Saturday ni gwaniriirwo ni returning officer gwitwo Saumu Chirchir ni oramu declare ta governor ni arakungweirwo muno kuria mwena wa Murang'a
na kũrĩa andũ aingĩ mũno mararũgamaga na mũndũ ũrĩa ũramukuhĩrĩirie ahotetwo maita matatũ nake nĩ mũndũ gwĩtwo Jamle Kamau na ararũgamaga na kĩama kĩa Jubilee. Irũngũ Kang'ata ararĩ na kura 256 nake mũndũ gwĩtwo Jamle Kamau ararĩ na kura 91. Araugire, as I am declared winner, it is my sincere thanks to God and my deceased parents who always wanted me to be truthful to all, and that I once told the outgoing president Uhuru Kenyatta about the BBI. Araugire atiriri, niĩ aciari akwa na nĩatigaire nĩ manjĩrire nduĩke wa kwaragia ma na nĩnderire president Uhuru Kenyatta atĩ BBI ndĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ kana I once told the outgoing president about the BBI. Na nĩ atũmire rwĩtagwo mũndũ wa barua. Tokinye yo hau nigetha twacokereria tuko tukimuramura ngatheti ya Daily Nation na onayo iraria ndeto cia muthenya wa ira uhotani wa William Samoei Ruto gukora ri president wa gatano wa Kenya. Daily Nation iroiga Ruto wins it. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is tosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. We are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Hamwe na uthii wa na mbere mirimu na mathina ma kimwiri no muhaka muturire-ini no naguo urigitani ni ukurite na gikiro guthaitira ruriri hindi ria kurite ko rikuitwo ni kini riu kini gya kugiko kihana ugu ni nyama higo cikoragwo ciiciga cia guthambia ni guthomithio maria macungagiriria mirimu uguo rangi uyu ni wetagwo thinokio iyo yehera iyo ni wetagwo arthritis lens ino utheri ungerema kuhituka iyo ni utitaga njereri njira cia gwithema na kurigita mathina ma kimwiri mundu agwa ni undu wa kuringika magiriro kamugarura arore na iguru akorwo ni urenda kuoya kindu kiritu ugatagania maguru ugekera urituku maguru-ini waheare hingura mai witiririe kironda kiu ndagika 20 ndukahitukwo ni tabarira ya uria ndagitari o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thinacara cia hwaini. Fata wa nduthi bururi-ini nduri wa fatafata mari handu hothe na mafataragwo ni mundu wothe ndiokaga kwira atiriri ndienda unyumbukie nduthi ri yagiire mathaguri jeci ino iretanyihiire milioni 2.5 ithukagirwo tonga wa bururi na makiria ma ciringi bilioni 1 o muthenya ndina mbeca irandeithia igathomethia ciana kiria ndirasave kinini nikio kirareo maita maingi aya nio maikaragira metha ya ng'ano cia nduthi mari na ucamba makeiturura magecanjamura ni ndirenda tuthie na riria maranguo mukayo wao utambaga weru-ini ta mwaki wa githaka nyitanagira na Julius Kareithi wa munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma thaa 3 tabarira-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Hi, to the Daily Nation. Yes. Iratwira Ruto wins it. President wa gatano wa Kenya uria uraniriirwo muthenya wa ira ni Wafula Chebukati, chairman wa IBC, ni Dr. William Samoei Ruto. Niguo
arahotire uria marashindanite nake ma ogwetwo Raila Odinga oriri commissioners ana IBC maraumururukire kuria Bomas of Kenya moimerera makianirirwo na mararegana na moimerera macio maria maranirirwo ni Chebukati niguo ati marari opaque ni kuga atia opaque ni kuga hatirathera tikindu kina utheri tikindu ngiona ku kungi thiini tikindu ta kindu kina tint ni kindu ndungiona na ku thiini ni kigikuo no gutagia shira kuri gotini itogeru ria Supreme Dr. Ruto ni akehitithio ta president wa gatano wa Kenya mweri 30 mweri uturi wa kanana gutagia shira kira ndeyuria na ni thiku ici ni nyenda ona ni kwiyuria commissioners yothe nio maranagirira amwe nginya nio maranagirira maimirira maya kono ra marumagirira hindiro kuria Bomas no maranagirira macoka maiga ni opaque rito opaque morio kiuria morio atiriri opaque niki kana ni kuga maimirira ma muranirira timo maraigire matikwenda kuria ciuria rukogo ni tugugeterera tukione no kongerera tikatiriko aikoro gutikorio kiuria kana giko guti mundu guthi goti-ini gutetia maimirira maya ri Ruto mweri 30 wa uyu that is in 2 weeks time ni akahitithia atike president wa gatano wa bũrũri wa Kenya no tareke turore muthenya waira nginya githagathoko giothe gia nginya kiwa opaque kigigoka project atia marari mathaa 10 ma mathangania na andu gutukanirwo maranjiriria otha 3 cia rucine na hindi otha 3 cia rucine turabata tumira ndumiriri turerwo atiri andikia mohoro ati mundu gitwa Wafula Chebukati ni ekwanirira githurano kana ekwanirira maimirira thaa 9 haya koguo thaa 3 niguo kurambire kurarika thaa 8 turona atongoria adini mathi Bomas of Kenya matongoretio ni Archbishop wa kanitha wa Anglican niwe Jackson Ole Sapit na maragethi haria VIP. Ruto arokire Bomas kana guko nyumba-ini ino ya Bomas thaa 9 na dakika 20 mutongoria wa kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na akiarakinya Bomas. Haya thaa 11 itigetie kuota turona andu aria mabũrũri ma nanja ta mabarothi turona marathie rumu iria Chebukati arari na nginya Ruto na other commissioners thaa 11 itigetie dakika 5 kimundi kirajia ucenjia wari gweta wega kimundi na niguo handikitwo the mood of the auditorium starts changing atongoria a Azimio maraumũrũrũka omwe thutha wa ũrĩa ũngĩ. Haya thaa 11 na dakika 25 Mr. Chebukati ena commissioners Abdi Gulie na Boya Molu na CEO Majan Hussein Majan maroka auditorium meta yari gututhomera maumirira but other 4 commissioners are missing turona amwe ana matire ho turamenyire matire ho thaa 11 na 25 yani maraturite othe mathaa mothe no yakinya thaa 11 na 25 ana marehera thaa 11 na dakika 27 oriri Chebukati chairman wa IBC arehariria kutwira president Mũthure no chief agent wa Azimio ureto Saita Bao Ole Kanchori mena senator Mũthure na nowe senator kwa ihinda riri bado tondu ona ehithio gutiko weto ni ta gucoka aracoka ureto Ledama Ole Kina wa Naroko na atongoria angi Azimio maranjia ngui ni tondu chaos ni ngui na ngui cirakiumira kuria Bomas na Chebukati araba ukihera auditorium mwine thaa 11 na dakika 38 ni thina cere tigiti dakika 22 uguo ahuraniria angi agiturwa giki gia president na niyo Wahiga Mwaure na George Roshiri wa Jakoya maroneka makiuma auditorium mari na family ciao na makinya marambite kwiheo ite cia haria mbere na marokire maria arangirema ni borithi a GSU thaa 11 na dakika 45 ni kuga thina cere tigiti dakika 15 hindi okunyitanire nona hindi gwake kithagathagwo giki nikio regwa gikitwo uncertainty na confusion hindi okunyitanite bururi unyitanite hindi yo thina cere tigiti dakika 15 ri uyu Dr. Ruto na mutirithia wake Rigathi wa Gachagua maraingira haria kura ciranagirirwo hindi oneguo nake chairman wa IBC Wafula Chebukati aragiukire ho murangirema mahoya maramba gukihoywo ni Archbishop Jackson Ole Sapit wa kanitha wa Anglican nigetha Chebukati atwira president Mũthure no na amwanirira thinacara na dakika 4 niguo Chebukati araniriire president wa gatano ungirora page 2 na 3 iratwira atiriri
kumwe ni gukena na kumwe ni ngui amwe ni kurakara. Celebrations and chaos as Ruto is declared winner by Chebukati. Ne bicha cia kundu gutiganite kuma kuria Eldoret gikeno kinene oke kuria Bomas chief agent wa Azimio ne wochio akiariria ndikia mohoro nugo kirora mothiu maukio no ria magikaire acio marakire ko theinie Eldoret haukiada nona anake mari pick up ni no gikeno mari nakio kwe mundu wa utarakena kuria Olympic shopping center gukwaga kebera haya kwena Kisii town ando Ruto na UDA no gukena marakena maitu wa mundu gwitwo Ruto no amuona ugwitwo Sarah Cheriot no wina nguo ya white hau ona kene arokite na aracoka ningi nake arauma arangiritwo no ni ngwenda wone mundu gwitwo Narok Senator Ledama Olekina akirutururwo ku ni borithi na thutha wa ngwe kumira nyori ino yake rari njiro ri ni raunikangire na ndirona nginya cukara ari naguo wake mathai ndona ino nyori ni thimbo njuguma no mite thimbo nyori o rio kwenda kumita kana njuguma ni raunikangire ku ndona riu ndona nginya gakiria karia gagathiro re ndiri gicunguruma kiratigirwo ku page 4 ando Azimio marauga it is not over until it's over. Azimio says marauga tikurekereru nginya kurekerere niguo marandikire mitambo-ini ya Twitter. It is not over until it is over. Ndumiriro yarandikirwo ni Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua. Ici cia andu aya ana tugucionete gatheti-ini ya The Standard no tugwete ati ni mareheranirie na maumirira no maraiga kindu kiretwa atiriri saying the process took an opaque nature at the tail end. Opaque nature ni maumirira maratikire opaque kana ni kura iratikire opaque kana ni mutaratara uratikire opaque tondu niguo maraiga 4 commissioners distanced themselves from results saying process took an opaque nature at the tail end. Atigoka kurikirira ri guku gikurari kwega no uhoro giuka kurika ri kuratuka the saying process kogo ti kura mutaratara wothe aya ndugutaya ni kungigakorwo na horo wa gutetio maumiriro kana kindu kiu ri uhoro ni ukeyumiria wega na ni ugatherio wega na tukuigwa kuma no tugirikana 2018 April tugirikana miaka mithiangu 2018 kama gatheti ni raturirikania IEBC vice chairperson hedio etagwo Connie Nkatha na mundu gwetwo Dr. Paul Kurgat Miss Margaret Mwachanya ni maimururukire protesting against what they said was Chebukati's failed leadership. Makiugo tongoria wake ona gathina. The 2018 resignations after another commissioner, Dr. Roslyn Akombe, quit 10 days to the October 26 repeat presidential elections, left IEBC with Chebukati, Professor Abdi Gulie and Boya Molu. Aya no matina mutiga nginya rita riri. Mararugamira. Koga kuri andu monaga mo kama kamutiga. Haya, tuthi page 6 tuone uria county ciraheire Dr. Ruto kura ciake. County ici cia Mount Kenya irera muheire kura nyingi fio ne county ya Kiambu. Kiambu Ruto arageire kura 663 na 88. Na no twende kurora ni gicigo kiriko kia ubunge kiramuheire kura iria nyingi biu ni kundu gugwitwo atia 68695 ni Ruiru na noko kuri aikia akura aria aingi. Raila Kiambu arageire kura 210 na 393 na kuu Ruiru noko arageire kura iria nyingi tondu ku arahetwo kura 32 ni tuthi county ya Nyeri Count tajia Ruto arageire kura 272 na 507 kuma county ya Nyeri. Raila arageire kura 52 na 43 niko araheirwo kura iria nyingi biu ni kundu gugitwo Kieni na Mathira. Kieni araheirwo kura 62 Ruto na Mathira araheirwo kura 63 na Mathira ni cio kura iria nyingi aronire. Raila ni araheirwo kura 11 kuria mwena wa Kieni na aracoka araheo kura 9,300
kuria kundu gwitagwo na ni wega kurora Ruto na Raila na kumarora na arumire na angetha na kire atirithia ao ri marari mwena uriku tarungero kuma thira araheirwo kureiria nyingi ri nikuo mutirithia wake Ruto aumite ne tothi county ya Kirinyaga nikuo Martha Karua mutirithia wa Raila Odinga imite Ruto Ruto aragire kura 220 na 750 na igire county yothe ya Kirinyaga. Raila na kiragia kura 37 na 978 niko the fifth araheirwo kura iria nyingi. Ni mwea tondu na nikuo kuri andu aria ingi na Ruto araheirwo kura 75 na Raila araheo kura 12. No ni tukuhutia gicugo nikuo kwa Martha Karua. Kwa Martha Karua Ruto araheirwo kura 55 na Martha Karua araheo na Raila araheo kura 900 na 200. County ya Nyandarua the fifth araheirwo kura 189 na 270. Raila araheo kura 49 na 190 ni andu a county ya Nyandarua. Ogwo ni kugatirire ogwo watariria ni ati kuria kundu gogwitwo Kinangofuri niko kuraheire Ruto kura iria nyingi gigicigo kia ubunge tondu kiraheire Ruto kura 61 na Raila araheo 15. Tuthi county ya Embu na President Mũthure William Ruto araheirwo kura 187 na 867 county yothe ya Embu na Raila Odinga wa Azimio araheo kura 31 na 113. Oguo ni kuga ati andu akundu kuretwo Manyata nio maraheire Ruto kura iria nyingi tondu maramuheire makiria ma kura 59 na Raila araheo kura 8 kuo. Ku mwena wa Embu kuria Raila arahirwo kura iria nyingi ni kundu gogwitwo Mbere South arahirwo kura 13 kuo na 978. ni tuthie kuria gogwitwo Miru Miru andu hakuhe 398,000 maraheire Ruto kura ciao na kuria Ruto araheirwo kura iria nyingi muno ni kundu gwitagwo South Imenti raheire Ruto kura 69,000 no kuria kuraheire Raila kura iria nyingi pio ni kundu gwitagwo Tigania East na Tigania East ndoko ni kwirwo ati niko kwa riri kwa mundu gwitwo niko kwa Mpuru wa Buri na no kuo bado kwa uria minister wa urimi gwitagwo Tiania andu a Meru magwitaga Tiania ri kundu gwitwo Tiania East arari na kura 23 na 655. Kini gicigo kimwe kia ubunge kia Meru kira kiraheire mundu gwitwo Raila Odinga kura iria nyingi. Ogethie county ya Laikipia Ruto narageire kura 119 na 145 na Raila aragia kura 48 908. Kuria Ruto arahirwo kura nyingi ni Laikipia West arahirwo kura 57 na 192 na Raila araheo kura 20,943 mwena ucio wa Laikipia West. Tutware Tharaka-Nithi ikoragwo na icigo ithatu cia ubunge na nicio Chuka, Mara na Tharaka. Digitagwo Chuka igamba ng'ombe. Haya ku mwena wa Tharaka kuraheire William Ruto kura 144 na Raila araheirwo kura 15,000 na nokuo Raila na nokuo Ruto arahetwo kura iria nyingi 53. Haya ndi kugwitagwo gicigo kia ubunge gia Chuka igamba ng'ombe. Tugithie county ya Murang'a Dr. Ruto narageire kura 343 na 481 county yothe ya Murang'a na Raila aragia kura 73 na 539. Kuria Ruto arahirwo kura nyingi biu Murang'a ni kundu gwitagwo Kiharu Ruto araheirwo kura 66,000 na kuria Raila araheirwo kura nyingi muno gwi gicigo kia ubunge ni gicigo kia ubunge gia Gatanga kuria Raila araheirwo kura 15,000. Tungitonya Nakuru nigetha turikie county cia Mount Kenya kura ciothe iria Ruto aragire na Ikuru ni kura 455 na 686 niguo. Raila guku ni kwaragire kura iria nyingi kuri aria agikuyu mari kwa wingi aragire kura 226 na kibao. Kura ciothe iria Ruto aragire kuma Mount Kenya ri iria cietagwo county 10 na nicio Kiambu, Nyeri,
Kirinyaga, Nyandarua, Embu, Meru, Laikipia, Tharaka Nithi, Murang'a na Naikuru. Arageire kura milioni 2 ngiri magana 938 na magana 309 na njira nguhi ni 2.9 million. Na Raila Odinga wa Azimio arageire 847,000. Aya, kura iria Ruto arageire kuma county cia Mount Kenya na county cia Rift Valley kuria nyitagwo baru muno ta Baringo, Bomet, Uasin Gishu, West Pokot, Nandi, Kericho na Elgeyo Marakwet ni cigana? Ni 4.5 million. Good. Koguo kura iria nyingi Ruto araheirwo ni gicigo kia Mount Kenya tondu ngigitara atiriri aikora ciria na 7.1 ugeheria hakuhe milioni 3 koguo kungera heirwo 4.1 million. Haya nitungirora page 7 niratwira uria Ruto akurite kuma haria anjiriirie na he andu maundu mandikitwo haha andu aingi matoi. Mundu gwitwo Ruto is a stickler for discipline. And a politician who always demands unquestionable loyalty from his allies. Kabisa. Yeah. Unquestionable loyalty. Yes. Kane kaagenia. Unquestionable loyalty. Ate dige giana gaja nawe. Ate ndakuhewira ndakuiga haha ndiramenya wewe wakwa ndungindekia ona tungihurwo ndungindiga. Unquestionable loyalty. Negogekera WhatsApp ni yako. Haya, kuratika Dr. Ruto has been a political chess master. Political chess master ni mundu wego ikianda mahaha. Na kamenya ndameno ndamiga haha ari. Ni njikite mathabu ma uri ungi arenda guikia ki. Na efangaga kabere. Who plots his course many moves in advance. Moi anyonire ngithongoria CU kuria university. He introduced me to politics, groomed me and inculcated in me the culture of servant leadership. Dr. Ruto told Inoro TV. Ino ni interview ya kiro ni Nyox. Ati Nyox kana waweru. He had na Nyox na hari ya waweru. Haya, igwe ati he hindi Moi ni athomithirie uhoro wa riri wa gutuika mundu wa gutungatira andu ti gwetungatira servant leadership. Tinie mutongoria wanyu. Tinie de dugata yanyu. Ya dire munene wanyu de dugata yanyu. Muheta wira de mutungatire. There is an early treasurer wa youth for Kanu 92. Haya, he is blessed with grassroots mobilization skills and a gift of the gab. Hakwaria niyo nena keo keu na gwitana gucokaniriria nduri haraka. Andu aingi matikariganirwo ni uria ekire 1997 tondu athire 1997 yakieheria the mighty the political heavyweight Ruben Chesire who had the support of State House. Otiendagia kuhura no 97 ashidire mundu wa supportagwo ni State House na hiyo State House ya 97 yale ya Moi Daniel Toroitich Arap Moi the second president of the Republic of Kenya. Haya, Ruto is a teetotaler. Nakudaga teetotaler ni mundu takudaga kizungu kubwa nikuga teetotaler kayo kwira he's a teetotaler nikuga danyuaga and he's a workaholic nikuga and go-getter ni mundu wa kwirutira wira tigithayo ni mundu wa gukira rucini ni mwahanana twahanana pio pio hau ni twahanana. Haya, ruha he handu heri and a go-getter ruhe handu harero. There are rumors that he once slapped his former MP Ruben Chesire at State House following a heated argument between the two in the run-up to 2002 elections. No, daiga heritwa tiriri. There are rumors muhu andu mamenye mehe andu mamenye ni kuri kindu kia kwirwo na kindu kia kuigwa mucenene ko muhu uyo koretwo bururi uyu ira kwanirirwo ri ira andu metarire kwanirirwo korwo kwanirwo tha kenda ri andu ngira makoragwo na nduka guku Nairobi ni marahingite nduka ciao na mahinga nduka ciao ri riu kuragicoka andu ni maretigagira they were fearing ati ni guko na looting na guko na violence. No ni gwera tuthi hau page 9 hau kienda twambe tuone mundu retwo 28-year-old elected Kirinyaga County MP ne maituru wa county ena miaka 28 areto Jerry Maina niwe Kirinyaga woman rep na utoro wake ni wakuma hari athi na ni wakiri ni muthomu agatuika wakiri ararugamiria na kiama kia UDA na arahota
arashida ma heavyweights. Yes. Andu marai no ritu muno kuria Kirinyaga. Aragire kura ngirigana ria 75 na kamwe. Na arashidire mundu retwo Rose Karani uria rari na Rose Karani ni uria twitaga Shujaa I should think so. Shujaa Rose na arari na kura ngiri 49 na uria wari Angethe Jino Murika former speaker munogo mona muno arari na kura ngiri 10 na kurati Catherine she has moved from a life of relative obscurity kizungu kubwa ndoikaine from nowhere aratuika political star. Haya kindu kingi araigire atiriri she will focus on helping and enact legislation targeting disenfranchised groups as well as initiating sustainable economic program to empower women and young people. Asharirwa areto kibigoti kuria dia constituency na atikire wakiri wa igoti ria kana atikire wakiri wa igoti rinene mwaka wa 2019 na ni akoretwo akiriheana mashira kuria kundu gwitagwo Kirinyaga pro bono ate kurihia for free. Turikie na page 12 kana Ruto page 10 haudo iratwira bado horo wa Ruto. He ran a presidential race as an outsider. Insider who ran presidential race as an outsider. Every no reka kabini ciake ta mundu wina kuria nja. It has been a long journey for the self-made hustler from a poor background taking on the dynasties. Ni karuga ndokaraihu ni rugano rwandikitwo ni Macharia wa Gaitho. Yes. Haya gutagia cira ri page 12 gutagia cira President Mũthure William Ruto abatie gukehitithio mweri 30 mweri uturi wa kanana gutagia cira no kungigia cira ri uyu niguo mutaratara uria ubatie kurumirirwo. Number 1, an aggrieved party has 7 days after the declaration of the winner to file a petition at the Supreme Court. Ati mundu ro kuigwa ndaiganeire na moimirira maria maranirirwo muthenya wa ira ena thiko mugwanja athii igoti itogeru ria Supreme akambika cira kuo. Wa keri muthenya ucio watwara cira ri respondents kana andu aria mara urathitanga ri mahe no nginya manengerwo wira uria warehe the same day nona taruka mawingithi guguthita no nguhe nginya uira uria ndatwara that very day nigetha hote gugacokia no nduragithita. Haya nao acio mathitwo mena thiko 4 cia gucokeria igoti cira ucio nigetha igoti rirore na rimenye guguthikiririo ri na gwikwa submissions nigetha cira uthikiririo na cira wagire guthikiririo no twithanio kwa hinda ria thiko 14 na tigo oguo aikorwo with third party no arikana kigo kiarehirwo ni the former attorney general Amicus Curiae agiko wi njoherera cira-ini ni kwenda kwenjoy no cira-ini cio wita murata wa igoti kigo kini kiagenirie muno Amicus Curiae wina nurenda kwenyitithani na gukuruhana atwiterera ku cira-ini no he muthuri ungiraregania na maimirira kuria kundu gwitagwo Tharakanithi mundu retwo professor ungirora page yo tuli Professor Erastus Joka uyu ni former Chuka University vice chancellor araugire atiriri I'm not conceding no menya rokire namba 3 because the announced results are not genuine. Ndaretekera tondu moimira maria maranirirwo kuria Tharakanithi ti moimirira makinyaniru ararugamite na kiama kia Jubilee Tharakanithi agicindana na Muthomi Njuki gite kia governor Muthomi Njuki arageire kura 97 na ke Professor Joka 58 arari na baiga araiga ndanaiganira na ni eguthii igoti ni gutetia maumirira macio ngona to mekinyi hau riu iyo nigetha ogena hinda Kamau he mundu uratunyiro urari na gite kia MP riu aracokire wa MCA no yagatungatire andu akwa ati aretwo Peter Shehe ari MP wa kundu gwitagwo Ganze mwaka wa 2013 nginya 2017 akikwirwo kuyambia akiura Nego na yes ni yugeta they took Shehe and his associate to court of alleged looting. It's there. Ari agaheheto akiurira Switzerland. Riu acoka. Okarano kamire gite kia MCA. Na arathurwo wodi retwo Jaribuni. Na arathurwo na kiama kia UDM ni retwo UDM United Democratic Movement. Thutha wa kuhotwo kuria Meru. Kuhotwo kuria kurari na ruo. Governor Kiraitu Murungi arauga ni eherera uteti
ni aritaya aigaga king'ang'i kire orunjini ni andu moigaga ne ona ndetigagirwo nake kuga uguo kire orunjini riu ni aretekirire uria kurathire kuria Meru the people of Meru County have spoken in the spirit of democracy na ni aritaya kuma siasa-ini mutire moiguaga akiaria uteti governor uria urehera wa county ya Meru Kiraito Murungi na immediately aritaya kuma siasa kana araire ni atiga siasa thutha wa guthurwo ta commissioner thiini wa kindu gitagwo Kenya Law Reform Commission KLRC nio Kenya Law Reform Commission tukinya unegetha ugia na hidana mugeni ta igiretigetie ndeka 13 uguo na ni wega turore andu marauga mundu gwitwo wandigane ndona uria arauga uria turaiga haya mundu gwitwo Dr. Kamau wala netio na karaiga haria mahanana na Rutori no hakwaga gukunda haya mundu gwitwo Thomas wa Petans ne ndakuona mundu gwitwo Jagathi Kenyambi ne ndona uria arauga muhoto na muhotani cionganiririo ciugaga ithuothe turi ahotani u ni mundu ugwitwo Thiga wa Mununga mundu ugwitwo Njoroge wa Trocadero wikure mwena wa Eldoret urajira ku mwena wa Eldoret muri akenu haya Timothy Murage wi haria kundu to Nyahururu ndakuona raiga kire rahoera no thayo kama ujitikira ndumire ya mashaka ya kuri mundu gwitwo Ibrahim Gacheru ndakurie baba na mamu ni moragirwo na kairetu ka brother yake na ni akuria kundu tagwo Faith ni kuria kundu gwitagwo Laikipia West na negukijira mundu gwitwa Ibrahim Gacheru ndakurie twamenyanire nake torendagia oruragia kahwa haria riri haria handu hetagwo Githurai pole sana oringi mundu gwitwa Ibrahim Gacheru na family yanyu na andu anyu othe riri muracaka ya gikuo kia baba anyu na mamu anyu mundu ngikwenda kuhe ndumiriri ya macaka ni jabani ni etagwo Dominic Muthe nake mutumia yake ni arakuire Dominic Muthe ni kurwara mutumia yake ni kurwara pole sana mundu gwitwo Gathe tumwitaga Gathe kana Muthe na we na family yaku na we na twana twaku pole sana ni undu wa gutigwo ni mutumia yaku etagwo Hana na ngakiuga oringi mundu kuigwa ndumiriri no akinyirie Dominic Muthe haria Kibabu pole sana na makiria nginya arumiriri kanitha wa Catholic wa Holy Family haria kindu pole sana inyu na rege the matigitwo ni andu ao ngwamba guthigwo ikeria ngihungaga na yo korona mugeni Peter Mushendo tukona Mushendo negucokereria tukirikia tafarire eno rucine niguo thayo wendani na urumwe niguo mwirori wa Ino TV twambe tukiri kidogo tugicokereria nigukorwo na mugeni ugwitwo Peter Mushendo tukirora uhoro wa maundu ma mothe tokoro turamurika maria kumagiria twikirie kura na nginya muthenya wa irore kurathire ni nawe tuhanaine ki wakaholic ni hakwa ni kurita wira hago kunda dio muriega andu aitu ni George Waciuri woka ha kumucokeria ngatho muno andu aria magurite mugunda uyu witu wi Nanyuki uria twitaga the great oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite we wigurire Nanyuki ni ugukena fareno urona haha niyo irekirwo ramine thirikari ni wetagwo Nanyuki Rumuruti Road ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence no gureka 5 no gureka 10 no gureka 2 no gureka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki kahinda kahituku thiini wa kumkum bagia yothe egetiga ugwitikia we ndukanage kwitikia Brat ni munyite na dawa cia kulefia ndaguthaitha riu wethie weke uthuthuria nigetha urekererie mwana wakwa no nake Pragia na Abuhi ni mehitete gutigirira kihoto ni kioneka ni kairitu gekinyite na gutire mundu uragateithiriria no ningi nie ndiho kumkum bagia o mwambiririo nginya wa gatano thaa 2 cia utuku ukire ngafuracie kanyetha bafu yohane mwagabuwe mundu kura ndatungaga wa ndugu uwe koria ndirauga utaguthumbura nikuhikia waceke ni ndakurekeire tene muno
na gutiri uthomaga na rio ngi ihinda riu ni ikinyu ria gutinia mukwa wa uciari naguo wendo ri uri weciria oro wa kuhika ringi ni ngoro ya mundu kiumbe Anita ni uri wakira uguo giciria mwanake no akorwo ikwenda mwanake ucio ni akwendete Anita uriro wa wendo Gutire mundu ndirenda nie ndi sawa o uria ndi o wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini Ewe ni we ngiri thano thukuma na ihinda rigana atia we Ndirakwira na itina igana riu kari uri mwathani ni gutukanio na wendo kengoro gitihotanaga wendi cwe oira gukuruta ndenda no kuria matumbĩ na snacks managi tukaiuririria uguo ni tũgakundurukia shaitani mwathani angi magacokerera kanitha ukinderie kwa Ngai na maguru mere ground ikiri sawa uteti naguo ukarika kamango we mĩciĩ ĩgatiganĩrio mambo ya siasa staki tena campaign ke staki mĩciĩ nĩ ndogo o mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inooro TV ate mundu tani no nyume na kuu gicagi na nduike mundu bururi uyu nĩ tũmũrĩke marĩa matũthiũrũrũkĩirie tielala ndereti cia ũtongoria President era as a president but not as a politician amwe no we mambĩrĩirie campaign o twathurwo ũguo ũteti atongoria atumia mekuo koguo tũgĩthiĩ haha mbere tũthiĩ na ariũ na arĩ watho wa bũrũri kũrĩa gũtarĩ kĩoneki kĩonagwo andũ nĩ gũtua matuaga mĩkwa food prices citingĩrũĩrwo Twitter kana Facebook reke andũ arĩa mũthurĩte marute wĩra ũrĩa mabatiĩ kũruta mĩciĩ itũ mũndũ wothe anakunywo ona nĩ ngunyaga wakwa kaba ũrwo nĩ toro rũcinĩ no make sure mwana waku nĩ wamũkĩria bara ũgima wa mwĩrĩ this day and age we mutumia ũraheirwo mwana mũciĩ ũndũire witũ ũndũire nĩ ũndũ ũrĩa ũtũire ũndũire ndauga ndũcenjagia nĩ ithuĩ kĩmũrĩ kĩa rũrĩrĩ nyitanĩra na Michael Njenga na Nderitũ Waihũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa bata marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe nĩokaga kwĩra atĩrĩrĩ ndĩenda ũnyũmbũkie nduthi ĩrĩ yagĩire mathagu rĩ jeci ĩno ĩretanyihĩire milioni 2.5 ithukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi bilioni 1 o mũthenya ndĩna mbeca irandeithia igathomethia ciana kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba makeitũrũra magecanjamũra nĩ ndĩrenda tũthiĩ na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithwe na ni ndona mundu gwitwo Samburu Michael geithika muno na ungethirie Njoroge Wilson ekuria Canada Vancouver mundu ngidona haha akinyandikira ndumiriri na njira ni ekwiruragira tukimura murangatheti mundu gwitwo Jeff Mathai gwita Jeff Mathai kuma kuria Narok geithika muno mundu gwitwo Roman wa Chapati Forum geithika muno Alex Rehobothe ona geithikirwo hau na karori wa Faragwe na mundu gwitwo Kinywa wa Iratu tuko pamoja andu angidona mandikite ndumiriri njega ciakuwa ni mwake na hirio tukumuramuraga magatheti ngore ko guthomera rugano rwiha rwigie thabarĩ ndaya iria ikwiragwo yambagia na ikinya rimwe na uno uguo muturire na wa uteti wa William Samoei Ruto uroneka uhana Wangui wa Mwangi ni mwarikiti wa mohoro na ni aratuhariria riboti kana aratuhariria riboti ya uturo na ikiro iria ahitukire agigakinya hau arakinyire muthenya wa ira. William Samoei Ruto aciarirwo itũra-inĩ rĩa Kamagut kaunti-inĩ ya Uasin Gishu miaka 55 mithiru kuri tariki 21 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka-inĩ wa 1966 ambĩrĩirie gĩthomo gĩake thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kerotet na thutha ũcio agĩthiĩ secondary ya Wareng atanacoka gũthamĩra secondary ya Kapsabet. Arĩkia gĩthomo gĩake gĩa secondary athire university-inĩ ya Nairobi kũrĩa athomeire degree ya maũndũ ma nyamũ na mĩmera na nĩacokire gũthomera masters ya maũndũ
maundu ma mimera iria arikirie mwaka-ini wa 2011. Mwaka ucio warumireire ni ambiririe guthomera PhD iria arikirie mwaka-ini wa 2018. Ona gutuika Ruto ambiririe wira ta murutani, utongoria wake kanitha-ini na maundu-ini ma dini ari university ni watumire macemania na president wa keri mutigaire Daniel Moi, mucemanio uria uthigagiririo niguo wari kiambiriria giake maundu-ini ma uteti. Mwaka-ini wa 1992 Ruto ni arutire wira ta muigi kigina wa gikundi kiria giatongoragia kambini cia guthurwo ringi wa president Moi kiria kioikaine ta YK92. Miaka 5 thutha ucio Ruto ni arikire uteti-ini fiu akihuranira giturwa kia ubunge gicigo-ini kia Eldoret ya rugongo. Ni ahotire kweheria mubunge wa hindeo Ruben Chesire uria hamwe na gukorwo ari murata wa hakuhi wa president Moi, nowe wari muikariri giti wa kiama gia KANU Uasin Gishu na oho munini wa minister. Uhotani uyu ni wacangararirie njata ya Ruto maitho-ini ma president Moi na agithurwo ta mutongoria wa mihango ya ithurano kiama-ini gia KANU kuri mwaka wa 1998. Mwaka-ini wa 2002 Ruto ari gatagati ka ateti aria matigaririire kiama-ini gia KANU aria mahoreire ndebe Uhuru Kenyatta uria wendekithirio ni president Moi kuoya utongoria. Uhuru Kenyatta kio gia kiama gia KANU githurano-ini giki gitiacerire matunda kuona thutha wa githurano ngwataniro ya Nake kuhitukira muhitahitani wao Mwai wa Kibaki ni maiyukiria uhotani na kura makiria ma gicunje kia 60%. Mwai Kibaki, na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu wa Jamhuri ya Kenya. Njata ya Ruto ya uteti ni yathire na mbere gucangarara o nginya agikinya utongoria-ini wa iguru wa kiama gia KANU na kuri mwaka wa 2005 ni athurirwo ta mwandiki munene wa kiama giki. Mwaka ucio warumireire Ruto ni atangathire mito yake ya kuhuranira president na agithamira kiama-ini kia ODM. Wana ODM hamjambo. No thutha wa munani wa kiama agituika wa gatatu thutha wa Odinga na Mudavadi, na ugo Odinga akirurukia federa ya ODM githurano-ini giki. Githurano-ini giki kia 2007 Ruto ni ahotanire giturwa kia ubunge kia Eldoret ya rugongo na agiteithĩrĩria Odinga kugia na bunge kiheri kuma gitaru kia Rift Valley rungu rwa kiama kia ODM. Ladies and gentlemen, I submit that the choice before you is as clear as is day from night. And therefore, I ask you to vote for Raila Amolo Odinga and ODM. Githurano giki kia 2007 ni giacokire gucungiriria ngui iria itari cioneka guku bururi-ini, na thutha ucio Ruto agikora gatagati ka andu atandatu aria ni hamwe na president Uhuru Kenyatta aria magiritanirio na gucogera ngui ici na magithitangwo igoti-ini ria kimabũrũri ria ICC mwaka-ini wa 2013. No igoti riri ria ICC rikimwehereria mahitia maya mwaka-ini wa 2016. The case collapsed and was terminated, not because of any other reason, not because of anything to do with witnesses or politicians. The only reason why the case collapsed is because we are innocent. Thirikari ni agwataniro ria yombirwo thutha wa ngui cia githurano giki kia 2007. Ruto ni amurirwo ta minister wa urimi, na thutha ucio kuri mwaka-ini wa 2010 agithamirio ministry-ini ya githomo kia iguru, no agicoka akirugamio wira wa minister thutha wa kugiritanio na ungumania, na uguo agithie na mbere gutungata ta mubunge. Commission ya kurua na ungumania bururi-ini KACC yacukagira Ruto kwamukira ciringi milioni 96 iria ciumanite na kwendio kwa mugunda wa ministry ya maria maturigiceirie. The Constitution did not change the principle that you are innocent until proved guilty. Not a single shilling was paid to William Ruto. Hamwe noguo ni acokire kugiritanio na ngukumio ya bebe arita minister wa urimi mwaka-ini wa 2009 gukirikana ni endirie bebe kuma makumbi-ini ma thirikari. Ruto ni akanire thitango cia kiuga ciacogeirwo kiuteti. Thigithigici nicio ciatorereire we kweyeheria kiama-ini kia ODM na guthamira kiama-ini kia URP mwaka-ini wa 2011.
ikinya riria riahurire njeki thabari yake ya uteti riari kunyitana na Uhuru Kenyatta na kiama giake gia TNA na kuumba kiama kia Jubilee. Haya ndugu yangu, unyitaniri wao no wageire na umithio kuona ni mahotire giturwa gia president githurano-ini kia mwaka wa 2013 thengia wa gukorwo ni magomeirwo ni mashira ma wikinae igoti-ini ria ICC. Uiguano wao no wathire na mbere o nginyagia mwaka-ini wa 2017 riria mathurirwo gutongoria bururi mururumo wa keri. No na kuri ogwo uiguano gatagati ga President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga na wagagatithia ndugu yao. The Jubilee government was a joint project between Uhuru Kenyatta and William Ruto. And I want to tell them, you cannot deny me as deputy president the credit we have achieved in the many things we have achieved as a government. Kama singekuweko serikali ya Jubilee haingetengenezwa. ndugu yangu Rais Uhuru Kenyatta, karibu. Digano ya Ruto na munene wake President Uhuru Kenyatta ikioneka gwakiririo makiria ni mihango ya gucenjia gatiba rungu rwa mubango wa BBI. Mimi ndio nimesaidiana na Uhuru Kenyatta tukafanya hii kazi yote. Mpaka siku ile hii mtu akitendawili akakuja akatukoroga. Ile chama ya Jubilee ikasambaratika, serikali yetu ikapata matatizo, ile mpango tulikuwa naye ya Big 4 ya ajira ya vijana ya nini ikapotea, akatupeleka kwa mambo ya rege. Sasa rege ndio hiyo imepotea. Mwaka-ini wa 2021 Ruto ni yambiriirie kuhurira ndebe kiama giake kieru kia UDA na thutha ucio agitangatha kuhuranira giturwa gia president na kio. The United Democratic Alliance presidential nominee for the 2022 August general elections, His Excellency Dr. William Samoei. Hamwe na uteti, Ruto ni muthuri wa Recho Ruto na nithe wa ciana mugwanja. Ni muhuri biashara wigatu na no ari ngumo ya urimi wa nguku mugunda-ini wake Sugoi. Kwanirwo gwake ni komishoni ya ABC ta muhotani wa githurano kia mwaka wa 2022 kuramwikira mafuku-ini ma kiririkano gukorwo ari muhitahitani wa giturwa gia president kuyukia uhotani igeria-ini ria mbere. Ngiribotera Inooro TV, retwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Mwega muno Wangui wa Mwangi ni undu wa riboti iyo yaku iratukinyiria thaa 2:04 cia ruciini wathina mbere kwenda tabarĩra no wendete ya Inooro ruciini haria hothe uri karibu sana. President Mũthure William Samoei Ruto ni amukirite hotani wake na gikeno na gucokeria ngatho commission ya ithurano na mihaka IEBC ni undu wa kuhariria na gwikithia githurano na njira ya waragania. Ruto oritia Kenya guthie na mbere na kuiga thayo riri commission ciothe cia bururi irakungũagira uhotani wake. Your Excellencies, Ambassadors and High Commissioners present, Your Lordships, the Bishops, and members of the clergy in the Republic of Kenya, my good Deputy, Rigathi Gachagua, distinguished members of the Independent Electoral and Boundaries Commission, led by Chairman Wafula Chebukati, fellow countrymen and women, good evening. It is a wonderful evening, and I want to thank God that we are here this evening to witness this momentous occasion as the people of Kenya restate what is in Article 1 of the Constitution of Kenya, that all sovereign power belong to the people of Kenya. I want to thank God for getting us to this point
I want to thank God that today we have concluded this election. I know that there were predictions that I won't get to the ballot. There were predictions that we won't get here. But because there is a God in heaven, we are here. And I want to, in a very special way, say and confess that without God, we wouldn't have been here. My gratitude also goes to the people of Kenya, the millions who listened to us, the millions who participated in our campaigns peacefully, the millions who turned up to vote for us on 9th of August, and the millions who have waited patiently until this announcement has been made. Specifically, I want to thank my fellow countrymen and women because we have raised the bar in this election. Jointly, we have raised the bar. This election was much about the issues than the ethnic configurations that have always informed our elections. Gratitude goes to the millions of Kenyans who refused to be boxed into tribal cocoons. I am a very proud Kenyan this evening that the people of Kenya have raised the bar on us who are seeking leadership in our country. Not to sell our ethnicities, but to sell our programs, our manifestos, our agenda, and our plan. Let me also say right at the start that in here and in this election, there are no losers. The people of Kenya have won because we have raised the political bar. I want to say that the people of Kenya, led by the 14 million who turned up to vote, are the biggest winners. The hero of this election is the IEBC, led by Wafula Chebukati. I say this with conviction that the IEBC amazed all of us. With the results in the public portal, all the servers were open. And everybody, all you needed is a simple calculator, and you would have the results. I want to congratulate the IEBC for raising the bar. And I want to say, without fear of any contradiction, that one Wafula Chebukati is our hero. Soft-spoken, but firm. And I want to tell you, Mr. Chairman, we are very proud that without informing any one of us, you put all the results from all the polling stations on a public portal where any Kenyan could access. That became the game changer in this election. Let me also, at this point in time,
thank our partners, the religious leaders who were part of this process right from the beginning. For the first time, we saw religious leaders spend time at this Starling Center and prayed for this process. I am sure their prayers will not be in vain. I also want to thank our development partners, our diplomatic community, and all the observers who came in their thousands to be part and parcel of the process right from almost 2 weeks ago to its conclusion in this auditorium. To all of them, I tell them the people of Kenya are eternally grateful that you took your time, valuable time, to watch over this process so that the right thing can happen. I want to thank my worthy competitor, the Honorable Raila Odinga, for a campaign that we all dwelled on issues and we tried to sell an agenda to the people of Kenya. I want to promise that I will work with all elected leaders and all leaders in Kenya so that we can fashion a country that leaves nobody behind. What the people of Kenya have done, they have assigned us responsibilities. There will be those of us who will be in the executive, but there will be those of us who will oversee what we do in the executive. Both responsibilities in government and in the opposition are important for the people of Kenya. I want to promise the people of Kenya that I will run a transparent, open, democratic government. And I will work with the opposition to the extent that they provide oversight over my administration. Let me also, at this point in time, acknowledge my boss, the President of the Republic of Kenya. His Excellency Uhuru Kenyatta, who has worked with me over the last 10 years in various forms. And I want to commit to the people of Kenya that I will build on the foundation that President Kenyatta and I put together and take this country to the next level. I want to promise all the people of Kenya, whichever way they voted, that this will be their government. I know many are wondering, especially those who have done many things against us. I want to tell them that they have nothing to fear. There is no room. There is nothing. There is no room for vengeance. There is no room for looking back. We are looking into the future. I am acutely aware that our country is at a stage where we need
all hands on deck to move it forward. We do not have the luxury to look back. We do not have the luxury to point fingers. We do not have the luxury to apportion blame. We must close ranks and work together for a functioning, democratic, prosperous Kenya. I want to thank the members of my team, starting with my wife and family, and many other prayer warriors in Kenya. And I want to confess that I have been prayed into victory. It is not our effort. And my team knows. We were working against the odds, many odds at that. But I must confess that it is God who brought us this victory. I do not want to mention the many people, many friends who have been part and parcel of this journey. Many people have paid huge sacrifices for us to get here. I want to promise them that their sacrifice will not be in vain. I and my team and I will work very hard to make sure that we don't let the sacrifices made by many Kenyans, we don't let them down. I am very confident that this country will come together and we can move forward as one united, democratic, and prosperous country. I want to ask our religious leaders from across Kenya to pray for us and to pray for the unity and prosperity of our country. I will not want to say more than that because I will be making other statements in the course of time. But let me say to all of you, thank you very much for being here this evening to witness this very historic, democratic occasion that moves our country to the next level. And let me thank my very able deputy, Rigathi Gachagua, for the sacrifice and the commitment he has demonstrated and the hard work he has put in, together with all our teams, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, JB Mũthure, Mr. Mũthure, Amazon Kingi, and all. Let me not go down that route because I will disappoint some people, because that list is very long, especially the men and women, members of parliament who were elected with us in Jubilee. And they have paid a heavy price for us to get here. Ladies and gentlemen, waheshimiwa, let me say, I owe you. You are great people. The sacrifices you made, withstanding the many incidences of blackmail and threats,
I want to tell you, you have earned your place in the history of Kenya, because today we're going to form a government together to serve the people of Kenya. So with those many remarks, let me say to all the people of Kenya, I give you my word that I will work hard to make sure that this nation moves to the next level, is united and is prosperous. Asanteni sana. Wega muno iyo ni ndumiriri ya mundu gwitwo president elect kana president Mũthure Dr. Samuel Ruto uria uranirirwo muthenya wa ira ni munene wa commission ya ithurano na mihaka wa Fulache Bukati muthenya wa ira thinacara na ndagikanya cia hwaini na hano tugutiria mohoro maitu na njira guhema ithaa riri mangi nona cia hada thaa 3 cia rucini cokerie mutaratara itu wa kawaida na tukorwo na mugeni thiini wa studio ithaa riri na gukorwo na mundu witagwo Peter Musha tukirora uria na basi cira hanire no mundu marahanire no ne thutha wa kahinda gatari coho tombe tuikirie. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Kahinda kaituku thiine wa Kundali Bagia uria ni aringika na ndaraigua wega ungimenya atia kana ni ahingite. Karani ni arateithiririe Prita gutirithia kuhinga ate kumenya kwihinga ti kwa bata kuri muturire wake ngumuhe mai. Prita niwe no na ruo rumena rwa family ya Karani rutihwite niki ureka guku. Hihi nayo njata ya munyaka ni guthie na mbere gucangararira Prita. Ni ndi haha gukuhe surprise. Prita we mwandike wiro uyu ni waku. Kundali Bagia o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia utuku. Abai Kenya, abai andwaito, abai tunde, nitendane. PPMC Production. Kenya yang
abaitune nitundane. Rwimbo rwega muno rwitagwo Kenya yakwa, na nĩ ndona aini aingĩ muno a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani me hau. Ndona mũndũ ũgĩtwo Gĩthae, nĩ ndona mũndũ ũgĩtwo Sir James, nĩ ndona Phyllis Buthia, nĩ ndona Magishi na aina Shiro wa GP. Othe ndamona manyitanĩte hamwe gũthondeka rwĩmbo rwĩtwo Kenya yakwa, na angĩ aingĩ aini hau itanagweta othe, na rwĩmbo rũrakwĩra Kenya nĩ yaku, Kenya bũrũri ũyũ witũ nĩ witũ. O kũrĩa guothe ũrĩ na harĩa hothe ũrĩ, karibu sana. Ũrathiĩ na mbere na kwĩrĩra tabarĩra ya Inoro rũcinĩ, mathaa manini thutha wa mũnene kana ũrĩa tongoragia rũhonge kana commission ya ithurano mĩhaka kwanĩrĩra atĩ President Mũthure bũrũri-inĩ wa Kenya ni William Samoei Ruto, na maũndũ macio nĩmo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tena mũgeni wakwa ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti ũgwĩtwo Peter Mũcendo. Peter Mũcendo, good morning sir. Ũhoro waku bwana Njoroge? Nĩ mwega biũ, karibu sana. Na kaũru. Yes. Limuru ndatiga njega. Kwanyu nĩ Limuru? Nĩ Limuru ha? Niĩ nyumĩte handũ hetagwo itũra rĩtagwo Thigio. Wodi ĩtagwo Ndeia. Nĩguo. Wodi ĩtagwo Ndeia ĩkoragwo 140 square kilometers, maita matatũ ma Kabete. Ĩkũrĩa Limuru constituency. Nĩguo. Yes, Kiambu County. Karibu sana. Hĩndĩ atũrĩgaine nawe haha rĩ, gĩthurano gĩtiarĩ gĩtangathe. Nĩguo. No kũgeria tũgeragia gũcaria kũthiĩte atĩa, kũhana atĩa. Rĩu mũthenya wa ira Chebukati kana chairman wa commission ya ithurano mĩhaka nĩ ararekereirie maumĩrĩra irathi na cara na ndagĩka 4 cia hwaĩ-inĩ. Wa mbere, what is your first kana cigo ciaku cia mbere thutha wa maumĩrĩra maya kũrekererio, what is your reaction? Ngwĩciria wa mbere IEBC ta ngwatanĩro ĩrehetwo ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo ĩkĩrora ithurano citũ rita rĩrĩ nĩ ĩrageririe mũno, tondũ at least nĩ tũĩ gũtirĩ mũndũ ũgũthiĩ igoti-inĩ kuga server ihingũrwo, tondũ Chebukati nĩ arahingũrĩte servers icio. Na thĩinĩ wa server icio kwĩna form iria cia mbere cihũragio moimĩrĩra mao president, ciĩtagwo form 34A, ihũragio nĩ presiding officer. Form ciothe cia polling station kana kũrĩa kura cikagĩrio ciothe ciĩ hau. Form iria cihũragio nĩ mũndũ wĩtagwo constituency returning officer, form 34B, onayo ĩ hau thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo poto ĩyo. Harĩa ũkumbi ũrĩa wa Bomas, o ndagĩka nĩ tũratangathagĩrwo moimĩrĩra mothe o ma constituency, na nĩ maratangathirwo moimĩrĩra mothe 290. Na kwoguo Chebukati gũkorwo akĩanĩrĩra nĩ mũtongoria, nĩ mathabu we wĩ mũikari wa Kenya, ũngĩoya karamu ũthiĩ harĩa poto nĩ ũkũhota gwĩkĩra mathabu ũmenye ka Chebukati nĩ aroigire ũrĩa kũrĩ. Going forward, Kenyans nĩ maretereire mũno kũigua moimĩrĩra nĩ ũkũhota gĩthurano, na nĩgetha mũtũrĩre ũcoke nomo, na nĩgetha andũ mathiĩ na mbere na maica. Tarĩ njĩ woka ihenya na nĩ wona Nairobi gũtirĩ kũracokereria nginya maũndũ megiĩ ũhoro wa in fact ndarigwo mũno, tondũ ũngĩingĩra harĩa James Gĩcũrũ, tondũ niĩ ngũkorwo nyumĩte na mwena wa Nakikuyu, ngũingĩra harĩa James Gĩcũrũ kaingĩ na kaingĩ ngĩũka ngĩgakinya haha Dennis Prit nĩ tĩkaga o kahinda o karaihu, na ndireciria ndanina ndagĩka 5 kuma harĩa James Gĩcũrũ gũka nginya haha. Ũguo nĩ kuga mũtũrĩre wa o mũthenya wa andũ a Kenya ndũrĩ ũracoka ũrĩa kwagĩrĩire, na kuona atĩ nĩ kũranĩrĩirwo itua rĩrĩ, niĩ nĩ ngũhoya bũrũri witũ wa Kenya, kũngĩkorwo kwĩna mũndũ wĩna thĩna na moimĩrĩra marĩa maranĩrĩirwo, watho witũ kana constitution ĩrĩa tũhetũkĩtie nĩ ĩkoragwo ĩtũhete makinya marĩa mũndũ ũrĩa ũtanaiganĩra abatiĩ gũkorwo agĩkinya. Na mau nĩmo tũngĩmũria mũndũ ũtanaiganĩra akinye makinya marĩa maigĩtwo nĩ watho, etĩkĩria Kenyans. Akorwo he mũndũ uma, tondũ nĩ wonaga mũndũ agĩkiuma magũrũ kangemia goka kũruta wĩra kana goka Kĩaro Westlands, twĩtĩkĩre nĩ ihinda tucoke twake bũrũri, tondũ na mũtongoria ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtongoria bwana Njoroge, tũngĩkorwo bũrũri ũyũ ndũgũcoka into kĩrĩa mũthũngũ oigaga normalcy, nĩ tũgũkorwo nake tũkĩmũhe ihinda iritũ rĩa kũgeria kũrũnga na gũthondeka bũrũri kũrĩa ũrenda gũthondekwo. Na therefore ngeciria kwanĩrwo gwa itua rĩrĩ nĩ kũraheire Kenyans opportunity kana kahanya ga gũcoka rĩu mũndũ ũrĩa ekaga
neke na kĩo, akorwo nĩ nduka ũrendagia wongerere stoko, akorwo nĩ mũgũnda ũrĩmaga rĩu wongerere harĩa ũrĩmaga. Twĩtĩkĩre ta Kenyans tũcoke maũndũ-inĩ marĩa tũrutaga, akorwo kwĩna maũndũ ma kĩwatho megũbatara kũrorwo thĩinĩ wa moimĩrĩra ma gĩthurano kĩu, magoti meho na process kana mũbango ũrĩa mũndũ abatiĩ gũthiĩ gũteta nĩ mwĩkĩre thĩinĩ wa gatiba. Koguo rĩ, ithuĩ nĩ tumire tukaruta mawĩra maitũ, nĩ tũrĩũka hwaĩ-inĩ kana rũcinĩ tũkahingũrĩra tũgakora Kamau na Njoroge haha magatwĩra ũrĩa ndeto icio irathiĩ kũrĩa igoti-inĩ. Correct. Na nyambe ngũrie nĩ wanjĩra IEBC nĩ yarekerie maimĩrĩra mũthenya wa ira. Nĩ tũronire kaũndũ karecokera karĩ kuo 2018 ma commissioners amwe aingĩ magakorwo nĩ meyeherania na Chebukati. Na Chebukati niwe chairman. Nĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ 2018 tuonire ũguo na ira nĩ turonire kaũndũ kau na karahana ta kangĩenda gwĩkĩra dosari ũguo wanjĩra atĩ IEBC nĩ yarekerie maimĩrĩra kana ĩrageretie gũkorwo na ũtheri na waraganie kĩharĩria gĩthurano. Wa mbere andũ nĩ mekwendwo mamenye IEBC ĩoparĩtaga na icũrĩ igĩrĩ. Nĩ ĩrĩ gĩcũrĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩa commissioners na nĩ ĩkoragwo na gĩcũrĩ kĩngĩ gĩtagwo secretariat na gĩkĩ gĩkoragwo na gĩtongoragio nĩ mũndũ wĩtagwo CEO. Na ũgĩthiĩ thĩinĩ wa Supreme Court case ya 2013 na ũthiĩ thĩinĩ wa Supreme Court case ya 2017 nĩ ũgũkora andũ arĩa mathitanĩte. Mũndũ wa mbere gũthitwo ũrĩa etagwo wa mbere first respondent etagwo IEBC. Na IEBC first respondent ya gĩthitwo ya IEBC akoragwo gĩthitwo kĩndũ gĩtagwo secretariat. Niwe CEO. Niwe CEO na andũ arĩa othe marutaga IEBC nĩo metagwo secretariat. Okay. Na nĩo makoragwo me respondent number 1 tondũ nĩo makoragwo magĩtara, nĩo makoragwo makĩonganĩrĩria namba. Respondent number 2 kana mũthitwo wa kerĩ thĩinĩ wa cira wothe wa Supreme Court akoragwo the chairman of IEBC na ndathitagwo na capacity yake ta chairman, athitagwo na capacity yake ta the presidential returning officer kana mũndũ ũrĩa ũramũkagĩra moimĩrĩra ma president agatarithia na akanĩrĩra. Mũndũ wa gatatũ of course agĩkoragwo mũndũ ũrĩa ũthitĩtwo ũrĩa ũhotete gĩthurano nĩwe ũkoragwo respondent number 3. Na therefore gũkorwo ma commissioner magĩkorwo makĩyeheria gũtirĩ handũ kũra affect mũtangathĩre kana kwanĩrĩrwo kwa results. Tondũ results ciothe cia polling station harĩa thĩ Bwana Njoroge cianagĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo polling presiding officer. Na presiding officer anĩrĩra result wathaugaga result icio anĩrĩra nĩ final. Ũngĩenda gũcenjia moimĩrĩra marĩa presiding officer anĩrĩra ũthiaga igoti-inĩ tondũ we nĩwe mũnene. Ũkĩmenye thĩinĩ wa polling station hiyo nĩ gũkoragwo na crack. Nĩ kũrĩ crack wa kwarithia andũ raini, nĩ kũrĩ crack wa kũrora andũ kimskit, nĩ kũrĩ crack wa kũhũra andũ acio othe. But mũndũ ũrĩa ũkoragwo ahetwo igĩrĩrĩki na responsibility ikoragwo ciande-inĩ ciake nĩ mũndũ wĩtagwo presiding officer. Waima hau wathiĩ constituency mũndũ wĩtagwo returning officer ũigĩrĩrĩki wothe wa ũndũ wothe ũngĩhana thĩinĩ wa tallying center ĩyo ũkoragwo ciande-inĩ ciake. Ona kũngĩtua gũthitanwo gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũthitagwo ũngĩona ta rĩu gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga kĩamba ũrĩa ũtaiganĩire by election nĩ athire igoti-inĩ, athire agĩthita IEBC respondent number 1 na respondent number 2 nĩ mũndũ wĩtagwo returning officer tondũ nĩwe wanĩrĩra moimĩrĩra. Na therefore ndĩronire IEBC ĩmwe njũru mũno kuona ma commissioner makiuma magateng'era Serena makoiga kwanza marahũthĩra kiugo kĩritũ mũno kĩretwo opaqueness. Ndireciria opaque nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena kĩndũ kĩ haha thutha Njoroge no ndũrakĩona wega, hena gĩtuma kĩ haha kĩndũ gĩkĩ kĩ haha thutha ndũrakĩona wega. Ũngĩkorwo ũkĩhũthĩra kiugo opaqueness gĩthurano gĩkĩ no ũkorwo ũkĩhenania hihi tondũ form 34A iria ciathondekirwo nĩ presiding officer kũrĩa station ciĩ poto-inĩ. He kĩũria ndeyũria na hĩndĩ tũkũmuramũraga gathĩti na Kamau ndeyũria atĩrĩrĩ, opaqueness iroka kwĩ maimĩrĩra kana mũtaratara? Na kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno tondũ nĩ ũkũririkana mũthenya wa Juma Chebukati akĩrũgama akiuga nĩ maiguithanĩria ta commissioner nĩ megũcenjia mũtarĩre wa tallying ya kura nĩgetha mahote kũhiũha. Na therefore
maundu maya ri ni maundu maiguithanirio ni commission na ni uhoro wa kugegania kuona ati thutha wa constituency ya 290 gutangathwo marugamite hau commissioner wacio marugamite hau ona nio maratangathaga moimirira mau bwana Njoroge ungigitangatha moimirira ma constituency 290 ri we nawe nie nawe ka turabatara kia kirio karamu turabatara tuge commissioner ng'ania niwe waniririe cia guku na guku ciokire ici tutaranirie tuone kana namba iyo ya moimirira mau maratangathirwo ni commissioner tondu ni ndirona handu hena wenji no kuri kuona commissioner akiuma agatengera Serena kuga ati matiraendo si moimirira mau na andu a media maramuria no twende utuhe itumi cia kiria kiratuma mwage kunyitana na moimirira mau acio matire na haja in fact maratigiria andu a media hau na maroiga matigucokia cio no ni maragira ni megucoka maheane ndumiriri nginyaniru egie uhoro ucio reke tuke uhoro wa President Mũthure riu ni William Ruto ni irakumakiria hihi waigua maimirira magwetwo gwatuika mudira waniriro ta President Mũthure ni Dr. Samoei Ruto ni undu ucio ni irakumakiria wita muthathauri wa maundu ma uteti oro ucio ndona makia tondu ni ukuririkana tugiuka ha muthenya uria wa mbere tuokire kwaririria maundu maria marahana thiini wa githurano ni ndoigire bururi uyu ugayanite na gatagati tondu ungirora kamajini karia maratiganire nako ni kamajini kanini muno ga 1.6% iria ciatarwo wega iroka kura 200 ma 33 233,000 and therefore ungirora thiini wa maimirira mau ni ndinatuika surprised tondu Kenyans ni maraikirie kura na maraikiria Raila Odinga na maraikiria mundu gwitwo William Ruto na kamajini kau gatifati gukoroga ge surprise mundu uguo ni gukwira number 1 bururi witu andu no mauchuzi kuona we mugayano kuna gatagati no ni chuza kuona we bururi progressive kana bururi urathie na mbere ati andu ni mahotete guthie kuhuthira kihoto kiao wega thiini wa ballot mundu agathie gaikiria kura uria mundu uria kwenda na therefore ni undu wa Ngai gugikora William Ruto niwe urakihotire na kuona ati Kenyans ni gukorwo na wira murito muno angikorwo niwe kuhitithio tondu ni gukimenya kuma haha ni hari no horo wa igoti na gutiri undu tungikenjia gwika wa kwihitithia William Ruto process ya igoti akorwo kwi mundu guthie itathiete na therefore kungituika ati mundu gwitwo William Ruto niwe ugutuika president ni ukona hinda irito muno tondu gatiba yuto yugaga atiriri bwana Njoroge the president is a symbol of national unity niguo noguo hena uigiriki muno na hariwe o na ndirakwiriye to gukorwo akigeria kunyitithania andu a Kenya aria marathiete kura maragayukanirie almost na gatagati to gukorwo akigeria kumanyitithania no muhaka oneke ni aramanyitithania eta president noguo ni kuga nie wa mbere ndina makio ni kindu gigwitwo kuhotana kwa William Ruto tondu ungirora thiini wa kura iria milioni 7.1 aronire milioni 2.9 cirari cia kimurengo kia Mount Kenya na ni kuga gicunje kinene kia William Ruto kiria kiroimire thiini wa community imwe ki hamwe kiroimire Mount Kenya no ngirora nginya Mount Kenya andu aria marethureire andu majority wa kiama kia William Ruto na therefore ugikorwo ni unahotete ku appeal kuri kirima ukahota ku appeal ni uronire ni aheo kura muno kuria gwitagwo Western Kenya ungikorwo ni unahotire ku appeal kuri andu acio the na maretikira gukuhe kura ndingituika nie gukorwo the surprised ati Kenyans ni maretikirire na kuhetukira manirira ma IBC guthie guikia kura na magaikiria andu aria marendaga wega no tukiugaga thiini wa gitengeranio ro giothe ni kugia na mundu uria kuhota na mundu uria guko kimufuate na therefore ni ndinatuika surprised tondu ni ndira expectaga haria turakinyitie Njoroge ona riria twiriga haha ni haria heragwo muthungu kuria US moigaga it was too close to call na koguo kuhota kwa Ruto ti surprise haya kindu kingi ni wakorwo waga tate thiini wa kura iria raheirwo
araheirwo kura 2.9 goko Mount Kenya na turari horo wa icigo ikomisia county ria kura kwaragia ko muno wongereire kana Mount Kenya wongereire Naikuru na wongereire Laikipia cigo county 10 araheirwo 2.9 rira araheirwo kura 800 cio ni kura nyingi muno ndari aheo ta icio ever gitarini kia Mount Kenya. Where was the election lost and won? One direciria for the very first time kana ihinda ya mbere piu andu aria marekaga strategy kana mubango wa siasa cia mundu gwitwo Raila Odinga ni mara identify kura itagwo non-dominant muzungu ameta non-dominant non-dominant ni riri ni kura cia andu aria maikaraga Mount Kenya tia kuma Mount Kenya no ni mokire na magituika atoria Mount Kenya majitio ni gwito Kiambu kwina kura ngiri hakuhe 400 ciandikithitio ciaikia kura aria matari aciarwo a Kiambu no ni mokire tuke integrate na magituika atori a guko gwitu ongirora tariu atuya ingia macani gwitu aria matua kahwa ongithie kuria Limuru Road kuria othe wona andu maruta wira kiria shamba cia mahwa ugakora ti atori ti aciarwo guku no ni mokire na magitura guku na therefore for the first time ni marageririe number 1 go consolidate kana kunyitithania kura cia andu acio matari aciarwo a Mount Kenya no ni mokire magituika atori iyo ni namba ĩmwe. Namba 2 ndungi underestimate kura kana andu aria makoragwo metikitie mundu witagwo Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta o uria kuri o makoragwo moi uria mundu gwitwo Muigai wa Kenyatta oiga hau niho mageraga na therefore ndungi underrate ona tukiga William Ruto ni aronire kura nyingi ndungi underrate ati hena kaundu Mugathe wa bururi uria wikuo aragethaakire 500 ario kaundu tondu aingi ungituiria andu acio marahire William mundu gwitwo Raila Odinga kura no ukore ni andu aria makoragwo metikitie mediehards a mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na therefore ndungieheria aspect yo yate Mugathe wa bururi uria wikuo hario role kana hario na itemi aranyitire kuona mundu gwitwo Raila Odinga ni akinya kura ta icio atari akinya thiini wa gitaro kia Mount Kenya. Haya he maundu bangi maima ngathiti-ini tukurumagirira na tuona mari oho ngathiti-ini uhoro wa uria bururi uhana kwa hinda rwa njira bururi ugayokanite na gatagati ni ndeguire deputy president uria riu president Mũthure akiuga ndetikanitie na ciaca iria cia handshake where bururi ukurora nako wa mbere ni wega njuge tondu hindi iria acio presidential candidate mathire makihetukio na kianjia gutengerania ihenya ria no gutuika president bwana Kamau ni moi wega piu no ajita Kamau no wega kuona ndona Kamau wena Njoroge gutire thina andu aya ni moi wega piu ati mundu uri urahotwo ni kuinuka akainuka tondu gatiba itu tutimithondekete na mubango ati mundu uri ungikorwo namba 2 no akorwo thiini wa bunge itha ya National Assembly kana ya Senate something direciria na meciria makwa ni tubatie turore nigetha mundu uria woka namba 2 kwa muhano ri either presidential candidate agathie National Assembly na running mate agathie Senate kana vice versa oria kurithie tondu kuheo na kuo kura milioni 5 ti kura 2 but kwa ndagika ino ri magithie thiini wa githurano ri ni maroi ati mundu uria woka namba 2 ni kuino na niĩ no njuge hana iyo ni conviction yakwa kana ni muonere wakwa ta mucedu thirikari yothe itagwo thirikari ya National Unity kana ya Grand Coalition ndikoragwo e interest ya Wanjiku ona hanini ikoragwo e interest ya gukenia igo kana gukenia mitio ya atongoria aria marare ite-ini na muthi uyu ungirora thiini wa manifesto ya Kenya Kwanza norore manifesto ya andu metagwo Azimio la Umoja ucige ha metha-ini tondu nie ningite na kanya ya gucithoma imwe kwa imwe kuma page ya mbere nginya mwisho meciria mao ma gutongoria bururi matiganite ta thi na iguru wacoka wa moya wa mekira Grand Coalition mature maruite miaka 5 mundu uri ukorira tondu ti atongoria makorira no Wanjiku therefore ngoiga atiriri andu aria mathondekire gatiba gaitu moigire atiriri we nigetha utuike president no mwaka ugie na 50+1 kana gicunji kia 50 gia kura iria cikitio harari kuongerera kura iyo imwe na wa keri
ukorwo ni wagia kura gicunje kia 50 he county iria nyinge biu na haha ni gicunje kia 25 25% gicunje kia 25 he county 24 nigetha utuike president na angikorwo mundu uri utangathitwo ni akinyitie maundu mau twekirire watho-ini ri mundu mangi ma Grand Coalition na ki ni uria wahota etikirio aneo thirikari nigetha tuone kana wana araturutithagia gutwira ni agekona nona kana ni egwika no umuthe ungiuga anga handshake anga Grand Coalition anga ku ukoria u todo manifesto mundu gwitwa Raila wa Odinga agiuka na manifesto yake William Ruto akena manifesto yake William Ruto aroiga bottom up Raila Odinga aroiga 3,000 William mundu gwitwa Raila Odinga aroiga tuthondeke iganda cia nguo na ke William Ruto aroiga twikiona andu acio maiga nginya handu ni maiguithania bwana kama miaka 5 yathira mundu uria worira no wajiko and therefore aikuru mundu ni akinyitie mikana na mikire iria ikiritwo ni watho na ni adikire ona igoti ria Supreme Court akorwo ni riguthio riuge ni arathuritwo harari mundu ucio ni etikirio afomu thirikari miaka 5 tukamuera kabiro tumuigirire tukwira no watukuira wana kana wekire uria woigite kwiragwo mgala muwe na haki umpe murugitwo ona koron giathiate kana gitithie ri kwina another alternative kwina mutongoria ungi Raila Odinga ni mutongoria wa bururi kana ni mutongoria omunene guku gi bururi wa gikiro gia gi bururi na ena andu 6.9 million no rahote na 7.1 million aya makuga maniau no aya 6.9 nire the mudhugo igaga the canon principle of democracy na ici ni ciugo cioigitwo ni mundu witagwo George Washington uria wari mutongoria wa mbere wa the union area ya Korea United States that the minority must have their say while the majority have their way neo niyo democracy kana andu aria nyinyi no mwaka maheo na kahanya moigi uria mendaga na aria ingi metikirio meke uria metikiritio ni watho ndoi ni ithu twethondekeire gatiba eno bwana mundu gwitwo Njoroge ni ithu twethondekeire gatiba eno ndi noima na kuu ya tukora na tugithie referendum na tukimihetokia na gatiba eno niyo ikirite mikana ya ufatie gukorwo ukinyitie ki nigetha utuike president tungikorwo tutigute ya democracy iria ithu twihete kuhetukira gatiba na mawatho maria twandikite na nio waigua ndakwira kiria hi riu tungifatara twike titwanjie guthondeka kindu gigwitwo Grand Coalitions na kindu gigwitwo Government of National Unity ni twanjie gwiciria atiriri mundu uyu wona atwika tondu tuthondeke office ya opposition nigetha nawe ukorwo ugitengeria thirikari iria ikuo akorwo ndigwika uria yekire nawe woka hindu wingi tugakuhe kanya utongorie no tungikorwo ati turiumaga githurano tukanjia gwiciria uria tukwanjia kugarura gatiba nigetha tukenie andu na and it is true na ndakwirire ria ndari haha mundu witagwo Raila Odinga ndiramuone we wiki ndiramuone kura milioni 3.9 ira iramuthurira na bunge igana ria 50 na bunge igana ria kiria but if we are democrats kana akorwo turi andu mendete demokrasia tutangisa akorwo ti watho witu tugucenjia nigetha tuhe na opportunity uria turikaga na mundu ucio watwika namba igiri ndagika eno twina watho twiigeire na thiini wa article 1 yugaga ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhete watho ũyũ na nĩgetha twathage na tũngiona ndũratwagĩrĩra tũcokie riko turuge ringi but unfortunately kwa ndagika eno watho ũroiga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũdeclare president akorwo na 50% plus 1 vote na akorwo na gĩcunjĩ kĩa 25 he county 24 tũngiona ũguo gũtiagĩrĩire nĩ tũcoke riko tũcenjie watho no kwa ndagika eno reke tũtige gũcenjia watho nĩgetha to satisfy egos cia politicians. Fair enough. Reke tuke ũhoro wa bunge ũrĩa ya bũrũri ihana ũngĩrora kũringana na ũrĩa bunge ihana Ruto ena majority kuria kwa Senate nake Raila ena majority kuria kwa bunge ya National Assembly. What will happen na gutiri mutswada ungikihitukia na ndukina majority especially kuria watho thondekagirwo kwa bunge kindu gitagwo atiriri ungithie bunge ya kuria US kana kuria UK he bunge itagwo House of Representative kuria US na bunge itagwo House of Common
kuria UK he kindu gitagwo a bipartisan approach kana ni approach ya kurehe andu a murengo uyu na murengo uyu tuiguithania atiriri ithuĩ nĩ twaheirwo kahanya na kĩama gitũ gĩgĩthondeka thirikari no nĩgetha tũtware agenda ya mũkenya na mbere rĩ no mũhaka twĩtĩkanie atĩ no mũhaka tũkorwo na kũiguithania na gũka thĩ because ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tu William Ruto arĩhota gwathana nayo tondũ he kĩndũ gĩtagwo gũtuo president na watuo president wathanaga na njĩra igĩrĩ nĩ wathanaga na gũthondeka nyamũ ciĩtagwo executive orders kana maundu maria matarabatara utware bunge nigetha hote gwathana na ni wathanaga na kindu gitagwo legislative agenda kana he maundu urabatara utware bunge nigetha bunge kuhetukiria hote gwathana kwa muhano William Ruto ni aritio horo wa nyamu areta Hustlers Fund nigetha Hustlers Fund yo etuike ni kugia no muhaga kurigia watho kwandikwo utwarwo bunge na watho ucio wona watwarwo bunge no muhaka ugie na kuungwo mkono ni abunge aria ingi thiini wa bunge uguo ni kuga atiriri we William Ruto no muhaka ndagika ino immediately akorwo ni ugutangathwo ta mutongoria wa bururi wajie gwetha formula ya kurutithania wira na bunge tondu nduhana ta 2017 ni ukurikana Jubilee atigitia bunge atatu ikorwo na kiria mundu etaga super majority ati ni ingiahitukiria agenda ya bunge itegubatara gwetha ciama ici ingi na therefore ni ndireciria ati mundu uri ukorwo agitongoria bururi uyu ndari na njira ingi tiga gwetha kindu gitagwo bipartisan approach na niho ndirakwira mundu witagwo namba igiri uyu watigwe namba igiri ena opportunity njega muno ya gukorwo agicontrol narrative kana umurutire wa wira wa bunge kuona ati kiama giake kina bunge ingi thiini wa bunge na ni majority no ni kuga atiriri nigetha thirikari iria ikuo ihote gutwarithia maundu ri no muhaka ethie no nie ni ndirona ungirora bunge aria mekuo bana Njoroge tuna bunge kadhaa matarari mathuritwo matarari itha Azimio kana matarari Kenya Kwanza twina bunge kaheri na William Ruto aikono gutuika president thiini wa nyamu itagwo Political Parties Act kana watho uria ukoragwo ugitabarira ciama cia giuteti Kenya uria turahetukiri turacenjirie ihinda ritari kunene mieri itathiangite ni provided kindu gitagwo pre-election coalition na kindu gitagwo post-election coalition kana uiguithanio mbere ya githurano wa ciama na uiguithanio wa ciama thutha wa githurano na ndireciria kau niko kacira kamwe William Ruto gukorwo akigera gwetha abunge a matarari thiini wa murengo aria matari hardliners ni gukorwo agithondeka coalition nao na angihitia thondeke ko angihota kuona bunge to ni ndiramarorire ndirona hihi noone ahota gukorwo bado no we kire na majority thiini wa bunge agithondeka nyamu yo itagwo post election coalition uguo tugweterera tuone uria bunge no ekwiga na uria guguthie but the point is mundu witagwo William Ruto if he will be sworn in kana ni gusonwo in the president no nginya the formula ya kurutithania wira na bunge. Another question andu ingi akenya maria yuria mundu gwitwo Muchendu warora bururi witu wa Kenya hari uri na uguo turagayukanitio ni miruro ya kiuteti where are we nene twagiriye gwika nigetha bururi wa Kenya ndukagayukane kana ndugathie tarukangite makirina mirugamo ya kiuteti na mirugamo ya ukabira twina maundu meri kana matatu turabatara twike ta Kenya. Number 1 ta Kenya twitikire githurano ni kirathirire na aria marathurirwo no nderaga na kegwitu kuria Limuru makaigwa hita ndamaruma ndiramera andu aya tugoka maine guku tumathure ucoke ukore mubunge witagwo kwa muhano to ni murata wakwa gwitwo Kasudi na mubunge ungi urathurirwo kuria Kinangofu witagwo Kwenya uyu no wa UDA no wa Jubilee makinya kuria bunge gutire UDA na gutikoragwo Jubilee gukoragwo a caucus of members of parliament ajube aria thure a National Assembly riu yo ni family ingi we muroraganaga guku ni undu wao mwatigwo tekwariria neighbor yaku utegwika atia ni tondu wa andu me Nairobi mathekage makirana na we hapo ni tusi sana hapo niguo mathia iho icio ni ikoragwo ha tumikawa-ini na we andu acio aku ni maranumire muno muthe ngumerite makurume wega niguo guthiaga
na andå nä mabatie metä kä re nä yo point number 1 gä thurano nä kä rathirire na må ndå å rä a wä hakuä nawe piå nä å cio wä hau hende må ndå å gwä two å rä a warä mwaria wa hä ndä ya wathani wa Moi å gwä two Linjiro hende ä rä ga kå honjwo nä Jeff Koinange gå kwa kiuga atä rä rä at all these people are political cousins othe nä amwe reke ngwire ta rä u rä ndacoka thutha wone watekå magweta marä twa utekå geta marä twa rä å coke ithurano citå thutha å cio nä orore wone andå aya matikorwo manyarara-inä ĩtagwo political competition kana nä gä cindano gä a ciaca wona gä athira ithuä nä ithuä tå tigagwo tå kä rwa o makoragwo nä å rä wona å gä thomithia å kä andä kä ra na karamu karä a kandä kaga warä kia kwandä ka he dasta ä ho huraga rangi å cio ihuraga ũguo mbũndi ĩyo ĩkahana ta ĩtoima nyandĩkĩre ũguo nĩguo ona ciaca mahana maima icagi-inĩ moka Nairobi mahuraga ũguo ta hatarĩ ũndũ ũrekĩte makanjia gwĩciria mĩaka ĩno ĩtano ũrĩa tũgũikarania na ũrĩa tũgũtũrania thengio mũno nĩ wacokia kĩrĩa kiuga reke ndĩũrio hatĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mũcendo rĩ nĩ ituĩka kana rĩrĩ nĩ harĩa tugaga atĩrĩrĩ kũrarĩ na wathani ũrehera nĩ wathani ũngĩ mwerũ ũraingĩra president ũrĩa ũgũka nĩ tũkĩassume tondũ president Mũthure thaa ici nĩ William Ruto unless igoti rĩkararie kana gũcoka gĩthurano-inĩ rĩngĩ rĩ metha-inĩ yake nĩkĩ kĩho metha-inĩ yake ekwamba gũkora mathirĩ ma tiririoni 9 marĩa bũrũri ũyũ wĩ namo na nĩ egũkora economy rĩtarakũra na gĩcunjĩ kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo nĩ egũkorana na bũrũri utari uragia na kindu gitagwo universal kana niwe ire hena wira munene muno arabatara kuruta nigetha ambatie economy na ambatie bururi uyu ukinye haria ubatie gukinya nigetha njie gukorwo akihingia ciiraniro icio ni arakora bururi wina cost ya muturire ni thiete iguru muno especially irio cia kuria bwana Njoroge na ni egukora bururi wina mathina na ndireciria ĩrĩa ĩtagwo intre yake igukorwo mwetereirio guo ndari na ndagika ona ĩmwe ya kuhuruka ndari na ndagika ona ĩmwe ya gwiciria na nikio turoria wa Kenya mathie na mbere na maica nigetha tumuhe nafasi akorwo akirora maundu ni gukora maundu maingi muno bwana Njoroge marugamite maundu ma ni kumenya twi biashara nyingi muno ciratigire ciahurwo marufuku ta biashara ya scrap metal ni yahurirwo marufuku ni kwena andu aingi muno mabenefitaga na biashara icio kuria gwitu gicagi tondu thina wa biashara ta icio koragwo na guku Nairobi wathanire tigicagi no ya scrap metal godira hitia ni ndaiguire ta gwacoka gukihingurwo no kwina maatho maritaritu gukira uria mari and therefore ena wira munene muno mwetereire mbere na ndari na opportunity ya kuhuruka ndagika ona ĩmwe tareke ndĩũrie kĩũria hihi nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkorwo ndoĩ rĩu ta rĩu angorwo Azimio la Umoja ndio mena bunge ingĩ nĩ megũthondeka majority bunge-inĩ ya bũrũri kana gũthiaga atĩa ũhoro wa gũthondeka leader of majority akoragwo gũthiaga atĩa wa mbere kĩndũ gĩtagwo political parties act ĩrĩa twahĩtũkirie bwana Njoroge nĩ yathondekire kĩndũ gĩtagwo tene coalition itirari organizagwo tarĩ majority marari watho witũ tene ũrari organizaga kĩama kĩũmbe tondu ta rĩu UDA ina ciama nyingĩ ina bunge gĩgũkĩra ODM no warari wĩ coalition yatuĩka Azimio neno yatuĩka Kenya Kwanza ũkora rĩu Kenya Azimio ina andũ gĩgũkĩra therefore Azimio yandĩkithĩtio kũrĩa kwa registrar as a coalition party nĩguo ĩkoragwo ĩgĩthoma na wamũiria nigetha kĩama gĩtuĩke nĩkĩo majority already nĩ ũgũkora Kenya Kwanza nĩ manjĩtie gũkinyĩra andũ arĩa matararĩ Azimio na matararĩ Kenya Kwanza nigetha maform kindu gitagwo post election coalition uguo tugweterera tuone coalition ĩrĩa gũthondeka ĩgũkorwo na andũ arĩa aingĩ bwana Njoroge kwa mũhano thaa ici gũtangĩcenjia coalition ĩrĩa ĩna andũ aingĩ nĩ coalition ya Azimio la Umoja na therefore nĩ ũgũkora leader of majority kiwatho na standing orders citũ akoragwo imĩte kĩama kĩrĩa kĩna andũ aingĩ thĩinĩ wa bunge na therefore coalition itagwo Azimio coalition party kwa ndagika ĩno nĩyo ĩna andũ arĩa aingĩ no ti kuga atĩ nĩ immediately mbere ya tũthiĩte kũhingũra bunge tondũ no ĩgũkĩhingũrwo ihinda rĩtarĩ kũnene rĩ nĩ tũgweterera tuone Kenya Kwanza kana nĩ megũkorwo makĩreview coalition agreement nigetha makĩongerere abunge tondũ kwĩna abunge kahĩri bwana Njoroge ona me independent nake mangĩhota kũ-incorporate andũ acio na mathondeke coalition no ũkore nĩo megũthondeka majority but kwa ndagĩka ĩno korwo nĩ gũthiĩ bunge thaa ici andũ arĩa mangĩkorwo mena majority actually kũringana na mathabu marĩa tũronete ngathĩti-inĩ mũthenya wa ira
Kenya Kwanza ina abunge 159 na Azimio ina 162 koguo ni abunge aigana atatu so na reke ngwire na igikora tikaka independence I can tell you Kenya Kwanza ri kwahoteka niwe gutho majority ni undu wa riri mubunge wothe uthuritwo kiumbe Bwana Njoroge ndae na kiama no Ngai areheo kiundu gia gutuma atuike very important thiini wa bunge yo ni uneciria kwi mubunge ugithie mwena uria utari thirikari mubunge kiumbe mujumbe kiumbe tondu riu tiwe uria uguthi gwetha thirikari ni thirikari iroka kumwetha kwina icigo citanekwo ubunge ta Rongai Kacheliba kike kidarikana ni kire oho hena kindu ta icigo igatu cia bunge taneka ubunge na nona na kwina independence koguo ogwo aiga ni gukorwo na uhoro wa kuikara thi andu maranirie nigetha reka ni gwikira coalition ya nyuhinya kire kingi hihi andu mareyuria aria mararora mwathanire wa kana uria kabini irekirwo na uria maundu maingi marekirwo hihi what next for Raila Odinga assuming igoti ni ria tua against his agone guthicira-ini kana ndegũthicira-ini na tuone mundu gwitwo ringi William Ruto ehitithio ri what next for baba ngwiciria na niranoiga kaingi ungirwo uneane ateti aria atano makoragwo me influential kana mena ufuasi munene muno thiini wa bururi wa Kenya mundu gwitwo baba ari haria iguru na yakoretwe siasa-ini miaka mingi na ni arugamite ithurano nyingi na riu ni akinyitie miaka ĩrĩa yetagwo ya statement na ngeciria riu ri haria Raila Odinga akinyia kinyari ni ihinda riake rĩrĩa rĩragwo muthungu igaga to pass the baton kana kuneanĩrĩria kamuti kau ni ta ihinya rĩa rire ugakinyia haria ubatie gukinyia ugakinya tondu Raila Odinga haria muthungu igaga ni akinyite kindu gitagwo epitome kana ni akinyite gacumbire ga siasa ciake na muthungu igaga ungikinya epitome you can only start going down wakinya gacumbire no wanjirie guikuruka na nikio wonaga nginya CEO maingi Bwana Njoroge agitengeria kambuni ya mikinyie haria iguru ikorwo success andu aria oge menda kuma rindiria kambuni hau iguru ina success kana ina hotani munene nigetha hingo ciothe gugithomwo history ya kambuni ona ngigathie rucio igwe gugithomwo history ya kambuni ni kurirago mundu uria wakinyitie kambuni ino gacumbire ni mundu witagwo Njoroge na therefore ngeciria Raila Odinga miaka-ini iria ya ena knowledge ya siasa iraspan miaka hakuhi 40 makana makiria hihi experience yewe nayo kahinda gake nako atanakura piu ni ihinda ria guteana experience iyo kuri anake aria nini moimite number 1 kuma kuri awe oimite aria moimite thiini wa kiama kia ODM ana you know ni ndĩreciria ni ihinda riake ria kurita tondu ta riu nona senator wa Nairobi ngwiciria ngirora gakiriki ga seneta cia marathurirwo kwina athuri megũkorwo na thina muingi muno bunge ya senate tondu ni tumwana ni urona Nyandarua Methu Kiambu Karungo Nairobi mundu gwitwo Sifuna warora ugakiuga atiriri ni twanjitie kuona ni aramundito mundu tondu ta Sifuna amuoya ario kamwana amutua secretary general wa ODM na eventually riu Sifuna ni senator wa Nairobi riu ni ihinda riake riu kudedicate maisha make gwika riu uguo kurehe imwana riu ta icio cianjie gukorwo igituika nicio kiruru kana nicio gicicio giake ya siasa ciake cia rucio uguo ngeciria for me ihinda riu ni kinyu ya muthuri ti Raila wa Odinga gwitikira ni ihinda ria retire na mwirori wa Inoro TV thini wa studio tuna mundu witwo Peter Muchedo ni kurikiria turarikiriria Muchedo no anjira wega no igati no ni twarora nginya uhoro wa uria kabini irekirwo ni twarora nginya uria thirikari kumbo kana uria thirikari gukoro ihana no mutaratara wake watho ugete atia uririkanie mwiroreri uhoro wigie mundu agigwa ndanaiganira na maimirira maria mararekereirio muthenya wa ira wa mbere ni ithuĩ tweheire gatiba ĩno nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya muthuri wa tutigire wetagwo Samuel Kivuitu ni kwari thina muno wa ni ihinda rĩigana atia mundu angĩoya nigetha kesi ũthikĩrĩrio na therefore kuma ira manĩrĩra ma president kana results cia president cianĩrĩrwo mundu wothe ũtanaiganĩra ni ahetwo kanya ga guthii igoti ritagwo ria Supreme Court atware petition aige githurano giki moimirira ma matina ngenia one
aige moimirira mau mararĩ ma maheni niguo kana aige moimirira mau muonere uria moimirira mau maronirwo naguo ri niyo metaga kiria process moimirira maria muonere uria moimirira mau maronirwo naguo ti mwega athi igoti-inĩ rĩa Supreme Court na igoti rĩa Supreme Court nĩ rĩkũmũthikĩrĩria na kuma ira na thikũ 21 nĩcio ihetwo nĩgetha igoti rĩa Supreme Court rĩkorwo rĩtuĩte itua ũguo nĩ kuga mweri by thikũ 21 kuma ũmũthĩ nĩ tũgakorwo tũĩ kana gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩkerwo nĩ gĩekirwo na haki kana nĩ gũcokerwo gĩgacokerwo haya ikũrĩ icagi-inĩ rĩ na kũrĩa matũra-inĩ rĩ andũ mekuona gavana wao rĩ arĩa marethurĩire gavana mwerũ rĩ mena thikũ cigana rĩngĩ gũtirĩ na hĩndĩ ciratimũtetie nĩ kũrĩ watho wĩtagwo Assumptions of Governors Office Act na wa coincidentally warehirwo nĩ Kĩmani wa Matangi kũrĩa Senate no kĩhetũkio ugaga atĩrĩrĩ kwĩhĩtithio kwa gavana no mũhaka gwĩkwo thikũ Thursday ĩrĩa ĩroka after thikũ 10 kuma mũthenya ũrĩa anengerirwo certificate yake ya gũhotani tacokera rĩngĩ atĩ nĩiga atĩrĩrĩ kwĩhĩtithio kwa gavana no mũhaka gwĩkwo mũthenya wa kana Thursday thikũ 10 thutha wa thikũ 10 kuma mũthenya ũrĩa mũndũ gwĩtwo gavana aneirwo certificate nĩ county returning officer utare thikũ 10 kuma mũthenya ũrĩa aneirwo certificate ĩyo ona gĩko igũthira Thursday ĩyo ona gĩko igũthira Thursday ĩyo hĩndĩ ĩyo nĩguo akehĩtithio okay cingĩthira Monday nĩ Thursday werũmĩrĩire ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩna ũhotekanu gavana othe 47 nĩ makehĩtithio mweri 25 mweri ũyũ tũrĩ arĩa matwarĩtwo arĩa maratetio maumĩrĩra kana gũthiaga atia wa mbere tita president gĩtĩ kĩa gavana tita president tũkehĩtithia gavana mũcirage nake igoti-inĩ ehĩtithĩtio gĩkĩ tita president gũthererwo nani tondũ nĩ maraiga atĩ gavana no age kwĩhĩtithio tita president angĩaga kwĩhĩtithio na njĩra ĩno andũ arĩa marathi magoti-inĩ nĩ mathiaga gwetha nyamũ iria andũ arĩa mathomaga watho metaga conservatory orders agĩthiĩ oige atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda igoti rĩrĩ rĩa mbere rũgamie swearing in ya gavana nĩ ũndũ wa itũmi ici na ici agĩkorwo abairĩte nyamũ ĩtagwo certificate of agency igoti rĩngĩkĩona itũmi iria mũndũ ciaheana nĩ ciiganĩte kũrũgamia kwĩhĩtithio no eke ũguo but by ndagĩka ĩno already nginya jaji arĩa makehĩtithia ma gavana 47 nĩ mathurĩtwo ta rĩu gũkũ gwitũ ceremony ya gwitũ Kiambu ĩgatongorio nĩ jaji wa mũnene wa igoti rĩa Naikuru nĩwe woka kwĩhĩtithia gavana wa Kiambu already nĩ kĩrĩa andũ metagwo judiciary nĩ mebangĩte gũkahĩtithia magavana mũthenya wa hena cira kana hatarĩ ingĩcoka ndetie maimĩrĩra mau na ndĩmũhote gũgathiĩ atĩa nĩ gĩthurano wa mbere igoti rĩtingĩkũ-declare wina tondũ wathiĩ igoti-inĩ rĩtirĩ na hinya igoti no gĩcokerirwo ũguo twakinya rĩu ngathĩ ĩyo ya gũcokera nĩ tũkandirwo no kwa ndagĩka ĩno mũndũ ũrĩa ũraneirwo certificate nĩ mũndũ wĩtagwo CRO kana county returning officer na araneo certificate arerwo we nĩwe bona fide governor elect wa kũndũ kũna ũcio mũthenya wa kana next week na nĩ ndĩreciria no tũgagĩkorwo o tũkĩrora nĩ makehĩtithio othe 47 o tũrĩ hau ha magavana agĩrĩire kwĩhĩtithĩrio kũ nĩwe ũthuraga kũrĩa gũkwĩhĩtithĩrio kana nĩ kamĩtĩ ĩyo wanjĩra wa mbere kamĩtĩ yothe he kamĩtĩ ĩtagwo ya Town Union National kwĩna kamĩtĩ ya transition ĩratongorio nĩ mũndũ gwĩtwo Kinyua kamĩtĩ ya transition ya county government ĩtongoragio nĩ mũndũ wĩtagwo county secretary na county secretary aikaraga makaiguithania na kamĩtĩ ĩyo governor elect already mũndũ wothe governor elect ũroka mwerũ tiga arĩa marehĩtithio arĩa mararĩ kuo ũrĩa wothe ũroka mwerũ nĩ anominatĩte andũ ake maigana na kamĩtĩ-inĩ ĩyo getha one maiguithanĩrie venue ĩno maiguithanĩrie venue no mũhaka ngathĩtwo tondũ wĩra ũrĩa ũgathiĩ kũrutwo hau nĩ wĩra rigo no karutwo nĩ judiciary itũ tondũ nĩo mena ũigĩrĩrĩki wa kwĩhĩtithia magavana ũguo nĩ consultation mũkaiguithania hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo na tarũ assumption of office kũndũ ta Kiambu yarĩ acrimonious tondũ menye nĩ gavana ũrĩa wĩho gwĩtwo Waititũ Wamba weherio nĩ ũndũ wa impeachment kwarehwo Nyoro
no ire yangi ya mbere hindi ria Waitito ehithagio nginya Gabogo ni okite no nginya incumbent okay asa hati hado watho koragwo ugite no muhaka incumbents okay ici nĩ iria twĩtaga rĩrĩ haha nĩ agwo kĩ nĩ gũkĩrĩ rũhiũ ta no kũria nĩ ũndũ wa mũndũ gĩkombe wa mbere nĩ anengeragwo coat of arms ya county government na gakinengerwo ikoragwo nyona tarĩ failo ya records ũrĩa county ĩratigirwo akanengerwo tita president ati hena symbol ya ruhiũ na therefore nĩ ngwenda njĩre mũthikĩrĩria to mũhaka governor ũrĩa wĩkuo hati handũ eritwo na nĩ watho no mũhaka akorwe kuo no kĩrĩa twĩkaga nĩ tradition cia kuonania itĩo ati wewe governor ũrĩa ũroima nĩ ũratĩĩte office yaku so much so ati nĩ ũkũhota gũkorwo wĩ hau ũnengererie mũndũ ũcio ũngĩ ũroka kũmĩoya na kĩu no gĩkoragwo kĩndũ gĩa kuonania gĩtĩo mũndũ gũkorwo tondũ nĩ tũra expect to mũhaka president ũrĩa wĩkuo okay swearing in by the way no nĩ tũra expect tondũ nĩ aratĩĩte office ĩrĩa akoretwo nayo mĩaka 10 nĩ ekũmeneana na gĩtĩo kĩrĩa tondũ angĩaga gũka nĩ kuonekaga kwaga gũtĩĩa office ĩrĩa ũrakoragwo na therefore ĩno nĩ tradition ya kuonania gĩtĩo ũkĩneana teno ya president nĩ atĩ nĩ areheraga ona either way yes no ino ruya tatuge ya magavana amwe kana kumenda kumweri ndwarĩkĩtie tamu ciaku cierĩ tarĩu kũu nĩ acrimonious no gwĩhĩtithio agoka kwĩhĩtithio athiĩ na mbere to hatirĩ mũndũ aranengera hatamu za uongozi gũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo na watho transfer of power. Thank you muno. Nĩ wega muno mũndũ gwĩtwo Peter Mũchere na nĩ gwĩkara ngĩgwĩtaga tondũ he maũndũ maingĩ mũno wathomithia andũ aingĩ ta mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Njago nĩ anjĩra nĩ yake na muno nĩ anjĩra atĩ nĩ ciũria nyingĩ ciake nĩ ciacokio iria kwĩyũragia mũndũ ũngĩ ũkũnjũragia ũhoro wĩgiĩ hekire ndori na tũtinahota gũgĩcokia ndiakuga atĩ namba ici ciataranĩrio iciraneanirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Chebukati iroka 100.01 ati percentage rĩ nĩ terakira igana ndĩreciria andũ arĩa mohĩgĩrĩire kĩwatho rĩ nĩo mabatiĩ gũkwĩra kana ngũngĩrora kũingĩ na kũingĩ nĩ kũrĩ kĩndũ watho wĩtaga margin of error na that margin of error nĩ ĩkoragwo na kĩgerero harĩa tũbatiĩ gũkĩra now ũrĩa itarĩ ndeka ũtuĩria ngamenya nĩ kana wakinya ũhoro wa president nĩ precise kana there is a margin of error no tũrĩkĩmenya. Thank you very much. Ucio tuma nake etagwo Peter Mũchere. Peter Mũchere nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ngakĩhoka nĩ wathoma maũndũ maingĩ na megiĩ ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũgĩathagwo na ũrĩa bũrũri ũkoragwo ũgĩtwarithio na mbere na makĩria nĩkĩ kĩhanĩkaga thutha wa gĩthurano. Thĩinĩ wa ndagĩka citathiĩte nyingĩ mũno tũgũkorwo na tabarĩra ya Kĩmũrĩ na ndĩrona mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ Ihũra na timu yake ya Kĩmũrĩ nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na maũndũ maya megiĩ ũhoro wa atĩ president Mũthure thaa ici nĩ William Ruto. Twambe tũikire njokerie na mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kahinda kahĩtũku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũrirũ wa wendo wanjohire kuonjera woire mbeca ciakwa ũgĩitĩrĩra ũrĩmi-inĩ ũcio waku we mĩbango ya Wanjohi yerekeire kũmenyeka wenda ngũririkanie ũrĩa wekire tũtigana maũndũ macio ndekunyire mũni ũngiuga Wanjohi Stella nake thĩna-inĩ ndiramenya kana no ũndirikane twathomaga hamwe high school Stella hihi nĩ egũteithĩka yeah that's a good idea wĩikaraga kũ nake Tess ehĩndĩte kumbũrania thiri ciothe cia mũmbi nĩkĩ ũreka gũkũ waiyĩra ki ũmũthiĩ reke gwĩre mũmbi wagenye kũnyingata ngũrũga mahana na rĩrĩa gũkũ wona ndĩmĩrora ũrĩa wĩ mũru we nĩ tabarĩra ya ũrirũ wa wendo ũraire kũ ũtukũ mũgima ndegwa nĩwe ndĩrarĩria o wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ Negwa de inaga
ya kuhinya star 811 star 401 hash nigetha wigire na ruboro rwetagwo o niguo ndinaga rutuke kirathimo hari mundu uri uri kuhuragira thimo ririkana Indoro TV ni mucii wa ini othe Ngai akurathime Riria muthiro wokire Ewe ni we ngiri thano thukumana ihinda rigana atia we Ndiakwirwo na itinaigana Riu kari uyu mwathani Nĩ gũtukanio na wendo kĩngoro gĩtihotanaga Wendice we Wĩra gũkũruta ndenda no kũrĩa matumbĩ na snacks managi Ndũkaiyũrĩrĩrie ũguo nĩ ndũgakundũrũkia Shaitani mwathani angĩ magacokerera kanitha Ũkindĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ ground ikĩrĩ sawa ũteti naguo ũkarika Kamango we mĩciĩ ĩgatiganĩrio Mambo ya siasa staki tena campaign ke staki mĩciĩ nĩ ndogo o mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Indoro TV Ceceni ya Indoro TV. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na nyambe ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ Ihũra no kwĩharia reharia mwena ũngĩ wa studio nĩgetha kũrehere tabarĩra ya Kĩmũrĩ ĩrĩa gũkorwo no gũthiĩ na mbere na kũrora na gũthathaũra marĩa maimĩrĩte thutha wa William Ruto kwanĩrĩrwo ta president Mũthure wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Maũndũ ma no megũtũma tũkorwo tũkĩrora na ndĩrenda tũthiĩ mweke ũmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũcemania na marĩtwa mohoro gwĩtwo Martin Mũnene arĩ kũrĩa Nyĩrĩ taũni. Martin Mũnene mũthenya wa ira mũndũ gwĩtwo Chebukati niwe chairman wa commission ya mĩhaka na ithurano mĩhaka nĩ ararekereirie maumĩrĩra na araiga atĩ president President Mũthure nĩ William Ruto. Kumwe nocio wa Nyĩrĩ hihi maramũkĩrire ndeto ĩno na njĩra ĩhana atĩa na marauga atĩa nginyagia kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Nĩ wega mũno Njoroge na njuge atĩ ũtoguo ũragĩtarĩria ira nĩ gwakorirwo gũkĩanĩrĩrwo president Mũthure na mũnini wake na njuge atĩ kaunti ya Nyĩrĩ kuma ndagĩka ĩrĩa mũndũ gwĩtwo chairman wa IEBC Wafula Chebukati aranĩrĩire kuma mwena wa Mathĩra kũrĩa tũrarĩ nginya mwena ũrĩa wa Kieni Ũthaya Mũkũrũ-inĩ gũkũ tũrĩ Nyĩrĩ taũni andũ no kumĩrĩra maraumĩrĩria taũni maranjia kũina maranjia kũgoca na ngwĩre nginyagia kĩndũ thaa ithano cio tukũ na tũrarĩ gũkũ taũni andũ mararĩo nja makĩinaga na kũrarĩ na nginya mbura no andũ nĩ marakenereire ũhoro ũcio mũno. Kaunti ya Nyĩrĩ ĩgagĩkorwo na ũhoro wa mwanya kuona nĩkuo mũnini wa president Mũthure kana deputy president elect Rigathĩ wa Gachagua aumĩte na koguo gwagĩkorwo na gĩtũmi kĩa andũ gũkena na ndĩrenda ngorwo ngĩaranĩria na ikari a gũkũ Nyĩrĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩigua o nginyagia rĩu marauga atĩa mareciria atĩa na rĩngĩ mwĩhoko wao wĩkaire atĩa. Twanjie nawe ũkaha ũnjĩre wĩtagwo atĩa na ũnjĩre atĩrĩrĩ ngũraigua atĩa na ũramũkĩrire ndereti kana ndeto ya ira atĩa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mike Fori na ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno ngoro yakwa ĩratuma nĩ kuona nĩ tũroire gĩtĩ kĩu kĩa president na congratulate His Excellent President Ruto elect Ruto na Rigathĩ toguo ta Nyĩrĩ tũramũkĩrire ũhoro ũcio na gĩkeno na ngĩnia na tũra celebrate until now tuli na gĩkeno ngoro na tukahope all for the best ati ni agututwara hau mbere na at least maica maitu ni magucenjia na twina gĩkeno kĩrĩa ona tũraremwo kinya nĩ gũtarĩria kinene biũ. Nĩ wega athiĩ haja magwenda ũnjĩre wĩtagwo atĩ na ũnjĩre atĩrĩrĩ ngaheo nĩ gũtindĩkĩte mũno ũmũthĩ ũraigua atĩa? Hama itwajĩtagwo David Mathenge tiyo ndĩraigua nĩ gĩkeno kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ kuona atĩ William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua nĩ maraingĩria harĩa tũrendaga na Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ mahoya ma wanyonge tũgacokeria Ngai ngatho tondũ Rigathĩ wona ingĩra harĩa rĩrĩa makehĩtithio agacoka ũrĩa acokire debate arute ndo mauti Kenya opposition rĩu nĩ gĩkeno kĩnene mũno tũgacokeria Ngai ngatho na tũkamũcokeria ngatho mũno nĩ atĩ Yellow Fever nĩ werauga mauti Kenya na tũgacokeria andũ a nginya ngavana Mũtahi Kahiga nĩ tũkenete mũno
Sasa tuthi harwe jamba ujire witagwo tena ujire atiriri uraigua atia matanya maku ni mariku? Hamarĩtwo nĩ Boniface wawe. Yani gĩkeno gĩtangĩtarĩria nĩ gĩkeno mũthemba ũrĩkũ. Uratanya maundu mariku we? Niĩ ndiratanya His Excellency William Ruto ndagũtũgũithia na Rigathi wa Gachagua matigũtũgũithia na nĩ makũmenya mathĩna ma Mount Kenya. Nawe ngwenda ujire witagwo atia na ujire atiriri uraigua atia na matanya maku maikarĩte atia? Nĩ njĩtagwo Mwangi na ndĩraigua ndĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ kuona tũramũkĩrĩria mũtongoria tũratũire twetereire wa gatano nĩwe Deputy William Ruto na nĩ tũrokire gũkũngũĩra na famĩlĩ yakwa nĩ kuona atĩ rĩu kũringana na matanya marĩa twĩna mũrĩ twĩna matanya ma atĩ nĩ egũkorwo agĩtũthondekera maica maitũ ta mbeũ njĩthĩ kũringana na ũrĩa kĩrarĩ kĩrĩko gitũ nake na nĩ njũĩ nĩ agũtũgũithĩria nginya thogora wa maguta tũhote kũruta wĩra tũtarĩ na ũndũ ũratũthĩnia rĩngĩ. Nawe Mũthuri ngwenda ujire witagwo atia uraigua atia ngoro yaku na rĩngĩ wĩna mwĩhoko ũhuana atia? Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Andrew Kĩnyua kwaria ũhoro wa ma niĩ ndinakorwo ngĩhũrĩra ũcio ũracindire kura no nĩ ndĩramwĩra nĩ tũkũmũunga mkono na tũkona ũigĩrĩrĩki nĩ ũndũ wa kũrehe thayũ bũrũri-inĩ hamwe na ũkũria tũthiĩ na mbere. Sawa. Aya tukĩrĩkĩrĩria tũthiĩ harĩ njamba ĩno ngwenda ũnjĩre wĩtagwo atĩa ngoro? Marĩtwa makwa njĩtagwo Steven Nderitu na gwitũ nĩ Nyĩrĩ Tetũ nĩ twaigua twakena mũno nĩ Ruto nĩ ũndũ twatũraga twetereire mũno na twamũhoera wega na arore jeshi mũno tondũ ona mathĩna marĩa marĩ ndona no ekehonia gitu na nĩ twamũicia all the best. Thank you. Na nake me ahere ingĩ matiga nĩ mekũnjĩria nda matiga nja nĩkĩ? Ngwenda ũnjĩre wĩtagwo atia na ũnjĩre atĩrĩrĩ wĩrĩ ũraigua atia na mũno rĩ matanya maku nĩ marĩkũ? Nĩ maũndũ marĩkũ rĩngĩ ũngĩenda thirikari ĩno ĩkorwo ĩgĩkĩrĩra? Ũndũ wa mbere njĩtagwo Gĩthaiga kuma Nyĩrĩ nĩ tũrakenereire ũkũngũĩri ũyũ wa Ruto na Rigathi. Ũndũ wa mbere nĩ harĩ Mũgĩkũyũ wothe nĩ tũronanirie atĩ Gĩkũyũ tũtibangagwo Gĩkũyũ nĩ ithuĩ tũthondekaga mũthamaki na nĩ ithuĩ tũmũbutaga tũnogia. Ũndũ wa kerĩ nĩ tũrakenio nĩ Rigathi na tũkamenya nĩ egũtũrĩkĩria bara iria citakoretwo ciarĩka na nĩ tũraigua mũno tũrĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno. Asante. Aya tũgĩtiriha ũnjĩre wĩtagwo atia na ũnjĩre atĩrĩrĩ ũraigua atia na matanya maku? Niĩ njĩtagwo Timo Karĩmi na nĩ ngerete mũno nĩ tondũ kũnyitĩrĩra mũndũ na mũkaigua nĩ ahĩtũka-rĩ ti kaũndũ kahũthũ. Nĩ twakena nĩ thirikari ya UDA rĩu kĩrĩa tũgwĩka nĩ gũ-focus na forward tondũ andũ aya twĩ nao nĩ andũ a mbeũ njĩthĩ na andũ arĩmi anini koguo tũramenya tũkũ-improve kumania na hau na thirikari ya UDA. Na mũndũ wa mũico arĩ haha ũnjĩre wĩtagwo atia na ũnjĩre atĩrĩrĩ ũraigua atia ngoro yaku na nĩ maũndũ marĩkũ we rĩngĩ wĩna mwĩhoko atĩ nĩ megũkorwo magĩkĩrĩrwo nĩ thirikari ĩno? Njĩtagwo Mũciri wa Ndung'u. Mbere nĩ kuga ũhotani wa William Ruto nĩ ũhotani wa Ngai. Harĩ mĩario yaririo nĩ ũrĩa ũrarũgama arĩ ta mũnini wa president wa Raila Amolo Odinga na akĩhana tarĩ kũmũkaramũki Ngai ũrĩa Ruto ahoyaga. Mbere hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa siasa Ngai gũtirĩ handũ aigagĩra thĩinĩ wa siasa. Kura nĩ tũikagia no nĩwe ũtuaga itua nũ kũhota. Njoke njuge atĩrĩrĩ ndĩra expect Ruto akorwo agĩtũrora mũno harĩ Hustler Fund alaunchire ya youth 50 billion a year. Nĩ tũra expect nĩ agũkorwo akĩmitimiza. Njoke njuge atĩrĩrĩ harĩ andũ tũrona makiuga thikũ nĩ ciambĩrĩria gwetara iria igana augire ĩno nĩ ya mbere na ya mbere nĩ ya gũ-celebrate ici ingĩ na 89 nĩcio tũkũruta wĩra. Thikũ cia mbere igana nĩkĩ we wetereire? Thikũ cia mbere igana rĩ ndĩra expect maica maitũ makorwo makĩhũtha. Okay, even though ti kũhũtha atĩ biũ rĩ no nĩ magũkorwo magĩcenjia indo ta maguta ũguo mambatĩte rĩ makorwo magĩikũrũka gũikũrũkĩrio bei ya mũtu nĩgetha mũndũ wa kawaida rĩ atige gũkorwo agĩthĩnĩka. Aya ũmũnjĩre tondũ ndĩrona mũndũ okara no nginya twĩ arĩa makĩrĩa kamweke ũnjĩre wĩtagwo atia na njĩra nguhĩ na ũnjĩre atĩ ũraigua atia na matanya maku nĩ marĩkũ? Marĩtwa njĩtagwo David Mathenge Kiboi arĩa wĩra-inĩ nĩ gaciage ndutagĩra ira haha taũni ndahĩra abikica niĩ yakwa no njuge reke njuge nĩ ngenete tondũ ũndũ ũyũ nĩtũretereire mũno na mũndũ ũcio nĩtwagĩũkĩrire tene tũkĩmũhũrĩra kura. Ũndũ ũrĩa tũra expect nĩ kuona bũrũri nĩ ũgũcenjia tuone yagũgũikara tũrahoya wagĩrĩru na thayũ. Wagĩrĩru na thayũ. Nawe ũnjĩre wĩtagwo atia tũkĩrĩkie nawe ũnjĩre atĩrĩrĩ ũraigua atia ngoro yaku na rĩngĩ matanya maku mũno harĩ thirikari ĩno rĩ nĩ marĩkũ? Marĩtwa nĩ Paul Mũngai ndĩ mũikari wa Nyĩrĩ ndamũikĩirie kura na rĩu tirĩ ũndũ ũngĩ tio gĩkeno atĩ
Mundu atwaikirie kura ni ahotana ruto wetera no utongoria mwega etha tukorwo na peace na a humble environment ya kurutira wira tondu mwisho we niona giti kiria arendaga riu ithe tukorwo na ihinda riega ria guthukuma mawoni ma aikari anyire na makiuga ati o undu ria marenda ni gukorwo makiona kwa kuhingio kwa maundu maria makorirwo makirirwo na he undu twagikorwo tukiona mwega muno ati ona mundu ni akuhota kwiyumiria haha akauga we daranyitaga ndu cio kana daranyita mundu gwitwo Deputy President William Ruto hindi arakiri akirugama na riu ni athurwo niwe president elect na akiuga ati we ni muthuri ucio gwa akiuga we ni agukorwo akinyita thirikari ino guoko wakiona ati guku andu ni maraikarania na thayo ona aria makire na mawoni mugaru no muno uria marakiuga othe na maretikaniria ni ati mena mwihoko ati thirikari ino ni gukorwo ikirora maundu muno ma mundu uria withi makiuga ati o maumire maikie kura magikia kura nigetha mundu gwitwo President William Ruto akorwo na giti mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua akorwo na mweki ucio no na uru makauga ni kahinda kao nao gukorwo makiona maundu maria makorirwo makirirwo gacokeria studio kuma kaunti ino ya Nyeri njitagwo Martin munene na bica ici irahurwo ni Emilio Mureithi na mundu gwitwo Martin munene jecio ye hau thutha wa kumigeithie muno tondu ni ndona jecio ni yake na muno ni kuoneka TV ni ucio ni mundu gwitwo Martin mohoro gwitwo Martin munene ari mwena ucio wa kundu gwitwo Nyeri town kuria akwamũkagĩra mawoni ma a Kenya thutha wa President Mũthure kwanĩrwo muthenya wa ira uria ni William Samoei Ruto arikia kwanĩrĩrwo ni araririe ndumiriri ni arutire ndumiriri na maundu maria araigire ni uria ni aroririo uhoro wake na Raila guguthie kuhana atia undu na kurutania wira na andu aria angi reke tuigue ndumiriri ni yake araugire ati kurutania na Raila wira atia na acio angi kana a Kenya aria angi. I want to thank my worthy competitor, the Honorable Raila Odinga, for a campaign that we all dwelled on issues and we tried to sell an agenda to the people of Kenya. I want to promise that I will work with all elected leaders and all leaders in Kenya so that we can fashion a country that leaves nobody behind. What the people of Kenya have done, they have assigned us responsibilities. Na President Mũthure William Ruto no aragire uhoro wa president wa bururi wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta nikituigwa ria araugire hakinyirira ni hau. Let me also at this point in time acknowledge my boss, the President of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Kenyatta, who has worked with me over the last 10 years in various forms. And I want to commit to the people of Kenya that I will build on the foundation that President Kenyatta and I put together and take this country to the next level. I want to promise all the people of Kenya, whichever way they voted, that this will be their government. Na no araugire ndari na kahinda ga gukorwo akirihiria ni ndu wa maundu maria agereire reke tuigue mĩario yake ihoro wigio cio waka wa kwirihiria. I know many are wondering, especially those who have done many things against us. I want to tell them that they have nothing to fear. There is no room. There is nothing. There is no room for vengeance. There is no room for looking back. We are looking into the future. I am acutely aware that
our country is at a stage where we need all hands on deck to move it forward. We do not have the luxury to look back. We do not have the luxury to point fingers. We do not have the luxury to apportion blame. Nĩ aracokire araria ũhoro wa itemi rĩa mũng'ethanĩro kana itemi rĩa mũng'ethanĩro agĩkorwo nĩ ekũmba thirikari yake. There will be those of us who will be in the executive, but there will be those of us who will oversee what we do in the executive. Both responsibilities in government and in the opposition are important for the people of Kenya. I want to promise the people of Kenya that I will run a transparent, open, democratic government. And I will work with the opposition to the extent that they provide oversight over my administration. Nĩguo mũthia wa mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ no ũrĩa megũthiĩ na mbere na gũtũkinyĩra gũkũ thĩinĩ wa studio, na kahinda gaka ndenda gũgũtiga moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Ndiritu Waihũra mwena ũngĩ wa studio. Nyambe ndĩmũgeithie. Good morning Waihũra. Good morning Njoroge wa Gĩthĩnji. Tũtikoretwo tũkĩonana makĩria hĩndĩ ĩno thikũ icio kuma rĩrĩa gĩthurano gĩekirwo mũthenya ta wa ũmũthĩ kiumia kĩu kĩrathirire. Ũkoretwo hana atĩa? Ngoretwo tũgathiĩ ground rĩu hĩndĩ ĩno ya gĩthurano ngĩrwo thiĩ Inoro Tuko radio gũkera yes ngakenyitĩrĩra mwaro nĩguo na rĩu ndiagĩcoka gũkũ njĩrirwo atĩ njoke kwĩna itua rĩa bũrũri. Itua rĩa bũrũri nĩ rĩrĩkĩtie gũtuo na President Mũthure nĩ Dr. Samoei Ruto na ngũcia maũndũ mamwe marĩa mũkorwo mũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa studio rĩrĩa gũtigĩra kĩharo nĩgetha angĩkorwo ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Asante. Thank you. Ngĩambĩrĩria na kiugo kĩa mwathani Isaiah 41 kamuhariga 10 Isaiah 41 kamuhariga 10 tigai gwĩtigĩra ndĩ hamwe na inyuĩ tigai kũmaka amunenie Ngai wanyu nĩ ndĩ mũmagĩrĩria nĩ ndĩ mũteithagia nĩ ndĩ mũgitagĩra na nĩ ndĩ mũhonokagia. Isaiah 41 kamuhariga 10 tigai gwĩtigĩra ndĩ hamwe na inyuĩ tigai kũmaka amunenie Ngai wanyu nĩ ndĩ mũmagĩrĩria nĩ ndĩ mũteithagia nĩ ndĩ mũgitagĩra na nĩ ndĩ mũhonokagia. Kiugo kĩa mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa manĩrĩra ma gĩtura gĩa president mũthenya wa ira ndĩna ageni studio itũ ndĩna wakiri Warungu Mwangi. Wakiri, karibu sana. Asante sana. Wambere njokie ngatho mũno tũkoretwo na athikĩrĩria na erori kiumia gĩkĩ mũthenya wa Sunday twarĩ na Mike Jenga nginya haha thaa thita, koguo nĩ njuge Inoro na Royal Media na Citizen gũkoretwo tarĩ kuo mũciĩ na ngeigua ta ndĩ citizen of Citizen. Thank you muno. Ningĩ ndĩna Professor Peter Kagwanja tũmbaga tũgacemania nake twakamba kũrũa citũ cia tene. Karibu sana Professor. Kũhana atĩa bwana Ndiritu? Njĩkuĩrĩire atĩ ũkire wa hijackwo. Ũmũthĩ nĩ wahũra mũno. Ngũhũrĩte. No nyambire ndahijackwo ndathiĩ kũrĩa gwa Kameme na kũrĩa thĩinĩ Inoro twagĩcira kũu. Ona ngũmenyaga ndĩrĩkĩria haha ũguo nĩ na mũririkania Gĩkũyũ rĩ Gĩkũyũ nĩ hau Inoro nĩ ũgĩ rĩu nĩ no kũmemerekia ndũrĩ kũmemerekia Gĩkũyũ kĩritũ kũmemerekia njũkire gũkũ kũmemerekia no nĩ twakĩaria twagĩcira na hau harĩa tuma handũ agĩcoka ndagĩcemania nayo handũ mwambĩrĩria kũnumia wanjĩra atĩ thirikari yoka tuciraga nawe gacoka niĩ ngathie rĩu wona ĩno ya ira mwĩhoko tũgĩcemania nawe gakorwo ku ũgakorwo ĩna mũborithi thutha waku agakorwo ena taito ũmũthĩ akuma ta ena taito but gwĩkaga ũguo wĩ professional karigwo nĩkĩ monaga niĩ matarona na nĩ ngũikaragia tũkoragwo nawe weti yarĩ gwĩtua wĩtu tũkoragwo nawe kuma 206 tũtũire na Ndiritu na rĩu njĩra ndĩmũtigaga tũkoragwo tũrĩ hamwe kĩrĩa tũtekaga kũrĩa ũrĩithagĩria mbũri ciaku na kuo ũrĩithagĩria ciaku
na rĩngĩ ciaku na ciakwa ititukanaga no tũrĩanagira hatiro toke kwana ati karibu sana asante umuthi enda tore oro igie itua ria bũrũri na tukihingũra ũrĩa twerire andũ atĩ twekire gĩthurano mweri 9 wenana hau no wĩra wa mũingĩ wathiragĩra rĩu nĩ andũ macoke mawĩra-inĩ mao o toguo nona na ndacoka o harĩa ngoragwo wĩna wabici wĩna maũndũ mareka ma consultant gũthomithia university rĩu tondũ ũcio nĩguo ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere arĩa megũkĩgunĩka nao makĩgunĩke twetereire ũhoro wĩgiĩ iturwa gazettement na ũndũ ũmwe na hihi kuma gũthiĩ na mbere na wakiri wa Rũngũ kuma rĩrĩa rĩanĩrĩra rĩrekirwo mũthenya wa ira kĩwatho twĩhatũ tũrakorirwo tuona commissioners ana mamba kwĩyamũrania na rĩanĩrĩra rĩa Chebukati no nake Chebukati aragĩũka na ara kĩndikĩrĩa William Ruto wa mbere rwega tũtarĩria atĩ commissioner ya IBC ĩtongoretio nĩ chairman na mũno mũno ena capacity ta we returning officer wa presidential election we wĩna ũhoti kana ũigĩrĩrĩki wa gũtangatha president elect ũrĩa wacagũrwo na tũgũcoka gatiba-inĩ gaitũ article 138 sub article 10 no mwaka tũ differentiate kana tũe ngũrania maũndũ maya merĩ he kwanĩrĩra na he kũrũgamĩrĩra gĩthurano tũrĩa gĩatuĩkire gazetted mweri 20 wa mbere under gazettement number 14 hĩndĩ ĩyo nĩyo gĩthurano gĩkĩgazetwo gũkĩrwo atĩ mweri 9 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mweri wa kanana na gũgakorwo na gĩthurano na timeline ciothe cia gĩthurano hĩndĩ ya tũgeka campaign na hĩndĩ ya tũkambia kĩndũ gĩgetwo official commencement ya campaign ĩkambia koguo gũconduct gĩthurano no mwaka gũkorwo na quorum ya andũ tũgwĩta commissioner ya IBC na nĩkĩo ni commission yothe gwĩka gũconduct gĩthurano kana kũrũgamĩrĩra gĩthurano na gũka nĩ gũtangatha ĩkoragwo ĩrĩ role ya mũndũ ũgwĩtwo chairman na mũno mũno ti arĩ chairman arĩ capacity yake ta presidential returning officer wa presidential election angĩkorwo ndarĩ ho no ahote ku delegate role ĩyo harĩ mũnini wake koguo no mwaka andũ harĩa hararehe ngũrani kana andũ magĩrĩirwo kuoya ngũrani nene nĩ kũrũgamĩrĩra gĩthurano ĩrĩa nĩ magĩrĩirwo makorwo kana gũkorwo kwĩna quorum na he harĩa ĩtuga gũtangatha gĩgatiba kũringana na kĩhonge kĩu kĩa 138 nĩ ũigĩrĩrĩki wa mũndũ ũgwĩtwo chairman arĩ capacity yake ta presidential returning officer koguo iga karuga kamarugaga opaqueness gatirĩ na ground thĩinĩ wa watho kaũndũ karau maraugaga ka opaqueness karĩho na nĩ ũkũririkana rĩu kaũndũ kau loko ereirwo hihi nĩ mũndũ wothe ũngĩenda gũfile kĩndũ gĩgwĩtwo presidential petition under article 140 kĩhonge kĩa 140 gĩa gatiba nĩkĩo kĩhotithagia mũndũ kana gĩkorwo kĩhete mũndũ hinya mũndũ ũngĩigua ndaiganĩire na matokeo marĩa kana maumĩrĩra marĩa mararutirwo nĩ IBC no ikinya rĩa gũthiĩ igoti-inĩ akorwo atwarĩte cira thikũ 7 kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩanĩrĩirwo rĩronire kĩranĩrĩirwo ira kĩndũ thinacara koguo akaheo thikũ 7 akorwo harĩrie maratathi wĩra wake kũringana ũrĩa kũheo nĩ agent na hihi no makĩheo nĩ commission aya ala tondũ opaqueness ĩyo nĩ mamwe hihi ya maũndũ marĩa magabaĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkaregana namo na nĩ ũronire registrar wa igoti rĩnene ira nĩ araheanire nginya hĩndĩ ĩrĩa period ĩrĩa angĩkorwo nĩ mũthenya wa mũico wa 7 no mwaka mũndũ akorwo abaĩrĩte by thaa 8 na ahũthĩre rules cia gũfile cia Supreme Court kuma hau igoti rĩrore cira waku na riuge kana wĩna threshold ya kũhĩtũkia cira ũcio ũcoke ũheo thikũ 4 cia gũserve andũ arĩa ũrathitanga wa mbere arĩ chairman capacity ta returning officer tũrĩa watangathire Chebukati commission ya IBC tũrĩa ya conductire gĩthurano ũrĩa wathurirwo tondũ onake na interest no mũnini wake kuma hau igoti rĩkorwo na thikũ 14 cia gũthikĩrĩria cira ũcio na mahote gũtua matua mao either manarify kana metĩkanie na ũrĩa IBC itua rĩrĩa yarutire no kwaga mũndũ gũthiĩ igoti-inĩ
deputy president akehitithio mweri 30 kwaga mundu no moka tumenye ati tukuhuthira kihonge kia igala 41 article 41 of the constitution ati yugaga mundu agirwo kuhitithio thiku 14 kuma hindi ria mundu atangatho icio ni horo wa mbere na kuma hau kihonge kio likio kirehete kurehwo gwa committee etagwo assumption of office committee ani ukuririkana ni meriga last week kuruta ndumiriri na makiheaga Kenya progress na kumera no turacemania na laws iria makoragwo na one of the laws tukicigweta ihenya ari ithatu wa mbere ni kutigirira president uria wathurwo ni aheo security yake na andu ari akuhiri ake a family hi ari mutumia wake na ciana ciake roro ingili gutigirira ati ni a transfer hi athurwo guthie kuingira thingira wa iregi ikiro ni gutigirira ni